HR ni maragwetera uthurimi utari na marihi wa kansa ya njira ya irio manyitanire na Kiambu County. Uthurimi uyu urambiririe Dithemba tariki 1 nginyagia Dithemba tariki 21. Uthurimi uyu urekirwo thiini wa thibitari cia level 3 na level 4 thiini wa county ya Kiambu na ni kwambiriria thaa 2:30 cia rucini nginya thaa 10 cia hwaini. Ni undu wa uhoro makiria nyitanira na ithui o muthenya tugithiririka thiini wa mitambo ya Inoro FM. Nice na nice niguo turageithika twageithio riu gwakinya ne ngima mucamo mwega mutu mwega Nice Extra Premium kuma Nice Digital City Mwea ni mutu thondeketwo na ufashiri munene wina vitamins na minerals no redio na thogora mufashirire. Oho mena mucere wa pure pishuri wina mucamo mwega niguo tukuhinyirie maingi megie mutu wa ngima wa Nice Extra na mucere wa gikiro kia iguru wa pure pishuri. Nyitana na ithui o rucini tukihagaria. Betting nĩ njĩra mwe ya gwĩkenia na gwĩcanjamũra no na kũrĩ ũguo nĩ wega gũthaka rĩrĩa kwagĩrĩire na wĩna wĩigĩrĩrĩki. Igĩrĩra bet o rĩrĩa ũngĩhota tu na makĩria ũthake nĩguo wĩkenie na wĩcanjamũre. Ririkana betting no ĩgũkwĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ the Association of Gaming Operators Kenya ũnyitanĩri-inĩ na Gambling Authority. Gambling no ĩgũkwĩre meciria, chukua control, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gambling nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ ũkinyĩtie mĩaka 18 tu. Thiririka nĩ wĩra o tũgĩthiririkaga. Wakarĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthiririka. Gwakanĩria mwaki ũhote kũruta wĩra thĩinĩ wa mũcerere wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde. Sasa ya dunia wangu ni kama yameandikwa yaliyokuwa faida na yahesabu kama hasara. Sikiliza dunia ujue kwamba mimi si wako. Sikiliza dunia ujue kwamba mimi si wako. Nimehesabiwa haki kwa damu yake mtetezi. Jina langu limeandikwa kwenye kitabu cha uzima. Sikiliza dunia ujue kwamba mimi si wako. Sikiliza dunia, ujue kwamba mimi si wako. Sikiliza dunia, ujue kwamba mimi si
nĩ gĩthakĩa mũcerere wa Karĩndĩ wa Ndeithi, Simon Kamonde. Sasa maumivu hayanitishi, nitayasahau kwa Yesu. Haijadilika nitakavyokuwa, tutafanana kidilika. Ewe mbingu yakili haya maneno, kweli dunia mimi si wako. Ewe mbingu yakili haya maneno, kweli dunia mimi si wako. Sasa maumivu hayanitishi, nitayasahau kwa Yesu. Haijadilika nitakavyokuwa, tutafanana kidilika. Ewe mbingu yakili haya maneno, kweli dunia mimi si wako. Ewe mbingu yakili haya maneno, kweli dunia mimi si wako. Nimehesabiwa haki kwa damu yake mtetezi, jina langu limeandikwa
Kaneria mwaki ote kuruta wira thĩinĩ wa mserere wa Karede wa Deithi na Simon Kamonde. Kwa sasa ya dunia wangu ni kama yameandikwa, yaliyokuwa faida na yahesabu kama hasara. Sikiliza dunia, ujue kwamba mimi si wako. Sikiliza dunia, ujue kwamba mimi si wako. Nimehesabiwa haki kwa damu yake mtetezi. Jina langu limeandikwa kwenye kitabu cha uzima. Sikiliza dunia, ujue kwamba mimi si wako. Sikiliza dunia, ujue kwamba mimi si wako. Sikiliza dunia, ujue kwamba mimi si wako. Kwa sasa ya dunia wangu ni kama yameandikwa, yaliyokuwa faida na yahesabu kama hasara. Sikiliza za dunia, ujue, ujue kwamba mimi si wako. sikiliza Sikiliza dunia, ujue kwamba mimi si wako. Kwa sasa ya dunia wangu ni kama yameandikwa, yaliyokuwa faida yokuwa faida na yahesabu kama hasara. Sikiliza dunia, ujue kwamba mimi si wako. Sikiliza dunia, ujue kwamba mimi si wako. Mtetezi, jina langu limeandikwa kwenye kitabu cha Asante sana etagwo Israel Ambonyi roro etagwo sikiliza thaa inya muthikiririe handite wega na ndagika 29 muci wa tuginotana Inoro FM haria hothiore. Good morning to you, uwe mwega wa mathaa mwathani agocwo na tumukumie Yesu Kristo. How was your weekend and how is your Monday morning? Karibu sana Reku mathaa ici nginya ciana thaa mugwanja cia miaraho getagwo githaa giathiririka mathani matatu mako mathaa guthukuma na gutukura wira haria hothiore. Thank you so much ni kwenda gucagura hamwe na gutwa Inoro FM ceceni yaku. Kana karibu sana. Nĩ kiumia kĩerũ, nĩ mũthenya mwerũ, nĩ Monday ya tarĩki 15 mweri wa Dithemba mwaka wa 2025.
Ororege, how are you? Good morning to you. We mwega wa mathaa, mwathani agocwo. Na tumukumie Yesu Kristo kwanyu kuhana atia. Ni urokire kumatha. Tugaitio nago nĩ ithaa ici na iko twacimatha tũcione twaciona irũmia moko ciarũmia moko. Nake Ngai atũteithie gũciramata. Karibu sana. Na tu live mwena wa Facebook page yetu itakuwa Inoro FM, tu live YouTube Inoro FM, X na Inoro KE, TikTok Inoro FM, Instagram na Inoro FM _ official, WhatsApp channel ito itakuwa Inoro FM 22989. Usione mwena wa SMS reketumenye we. How was your weekend? Tucoka tukuhoera favor ya Ngai etidanie nawe kurokire kumatha ndukainuke moko matheri Kenya na Korea na Kenya reke kuria turokire kunungia gitunguru wewe na thoko yaku wewe na bushari yaku wewe na saruni yaku wewe na gathoko gaku kendia nyanya kana itunguru hau uri Ngai yeho wa matha. Hallelujah. Tugaga wokera rucine wakora wina hinya waku magara kurangithia magoro maku the iraga Ngai ne thengio ndukoragwo ari undu wa kawaida ti kwagirira cawa matha ti guthinga atekora no arore mehia maito amwe ito tutingetoire muoyo tondu hakone kwihia twehia kona wa matha no wega ni ate Ngai ni aretha ni atuhagira na nikio tumucokagiria ngatho. Oh yes, karibu sana. Riu twakura githaine gia thiririka riu hana indo iromie moko na twana twakura wa matha rikana kure gwatangamkia Kristi kwena mbeca ciaku *236 *2# *236 *2#. Ukorio ciuria huthu muno ciegemaini na Inoro FM umemerekia wayo tafarira ciayo ecokia ciuria nyingi o toria ungihota tondu o uria unacokia ciuria nyingi noguo mweke waku wa kuma na mbeca ici ciringi 10,000 urathi wongererekete *232 *236 *2#. Toina roro romwe, sikiliza dunia ujue kwamba mimi si wako, niye ndiwe wako kothe na maodo mago kothe Hallelujah. Kwa sasa ya dunia wangu ni kama yameandikwa yaliyokuwa faida na yahesabu kama hasara. Sikiliza dunia ujue kwamba mimi si wako. Sikiliza dunia ujue kwamba mimi si wako. Nimehesabiwa haki kwa damu yake mtetezi. Jina langu limeandikwa kwenye kitabu cha uzima. Sikiliza dunia ujue kwamba mimi si wako. Sikiliza dunia ujue kwamba mimi si wako. Sikiliza dunia ujue kwamba mimi si wako. Kwa sasa ya dunia wangu ni kama yameandikwa yaliyokuwa faida na yahesabu kama hasara. Sikiliza dunia ujue kwamba mimi si wako. Sikiliza dunia ujue kwamba. Thank you so much Israel Ambonyi. Ile twanago muthikiriria nitwabatetia woiro. Sasa tuko tayari kutafuta jetago wakarede na niye ndimwega muthikiriria
Roka ne kwega, my weekend was perfect. Riu ndoka tumathe tuthukume twetiari. Yes. Igikinya thaa mugwanja indo ikoro ciekete atia. Irometie moko. Yeni. How are you? I'm very very fine. Good to see you. Good to see you too, Wakarende. Hata mimi niko salama. Uko best? Ni mono. How was your weekend? My weekend was perfect. Tweregaine ko Friday. Kuria kwa muthuri ora murata witu. Mucina wa Cumis. Mucina wa Cumis to water. Atumwira thengio ni thiguku. Reke ngwire. Reke muthuri athondeke maundu. Reke muthuri atume. Gwitoma. Ndaurukaga. Amakirie. Ndaurukaga. Ndina gacumbe. Akaguthukira. Niko bataraga tumae. Mucina gokira. Imagine. Na wamwira muteithie. Ndungihota. Ndungihota ria ingĩ. Ora ndireka ndungihota. Muthuri ucio sawa. Na Evan Mucina wa Cumis. He's a good man. Niangenirie sana. Na tukimwira riu angikagĩa na ũndũ ũngĩ atwĩte. Ona to thigũkũ. We twĩtaga na gũtarĩ ũndũ. Ithuĩ twĩtiarĩ. We are ready. Ithuĩ nĩ tũgũka. Any day. Na niĩ ndirĩ na ũru. Asante. Nĩ gũgĩũka tũmathe. Tũgĩtirithia mũthikĩrĩria witũ. Nĩgetha akorwo onake agĩikarĩte wega. Mambura ma Christmas by the way mehako hana ithuĩ. Nĩ thikũ tũratara ciana kinya 15 rĩ. Ũguo nĩ kuga in the next 9 days tarĩki 25. So kuma haha nĩ mathabarĩ. Andũ gũthiĩ kwa joe. Arĩa marathiĩ holidays na nja nĩ hĩndĩ marebanga wega. Nĩguo tũkũngũĩre Christmas. Rĩu rĩ. Rwĩmbo rũu wathaka rĩ. Rwĩtagwo sikiliza. Nĩ rwa kwĩra thĩ no sikiliza dunia. Kwĩra thĩ no Wakarende. Sikiliza dunia. Nire. Kwamba mimi si wako. Yalokuwa faida humu duniani kwangu na yahesabu kama hasara. Wewe na rĩtwa. Wakarende. Sikiliza dunia ujue kwamba mimi si wako. Yalokuwa faida kwako dunia kwangu sasa na yahesabu kama hasara. Na kiamuthikĩrĩria mwĩre sipita sindwele. Yari ondware sipite. Ndamwĩra ũguo nĩkĩ. Marakiandĩka. Maraterere. Yari opita msikilizaji aliyopita si ndwele tugange yajayo. Madam ule wale na gũkũnyĩrĩta gwate. Trofena. Nawe Trufena mbona. Ndikuta amoheretwa. Trufena. Gũgũtetera nĩ haritũhĩte rĩ thutha. Ndatũrĩte wanjakĩria kamera ngamera nĩ content. Ngamera Wakarende nĩ mũhoreri. Wakarende nĩ mũhoi. Wakarende nĩ mwega. Maũndũ ma mũigua atwaria mĩtambo-inĩ nĩ ma maheni. Kidogo rĩ. Ndĩroya thimũ. Ndakorwo kiugo Wapendro. Wapendro ya Inoro. Wapendro ya Njoe. Wapendro ya huyu msichana wa Nyeri ukereta kwa Trufena. Ndrufena. Sikiliza dunia. Ndrufena. Inoro FM. Sokera ireke. Once more. Inoro FM. Mugere mutare. Mirongo kenda na inya. Jani wangu. Umusichana ni wangu. Inoro FM. No wakuheire. Who put you? No wakuheire. No konyore. Niko icio nĩ indo cirĩ mwene. Icio nĩ irene Wakarende. Tiga kuona agĩkonyore ũkamũrũmĩrĩra. Icio nĩ irene. We nĩ ũgũkua. Ndĩrauga gathĩa. No Jeff nĩ atwĩrĩte atĩrĩrĩ. Wathiĩ event rĩ. Endia Inoro. Nĩkuo ũrutaga wĩra. Nawe ũkĩmenya wĩra ũcio kũruta na ngoro ĩno. Inoro FM. Mugere mutare. Mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda.
Inoro FM. Once more. Kahara. Ura. Inoro FM. Wapi tu ya msichana wa Nyeri. Drufena. Joy wa Macharia. Joy wa Macharia. Joy ni wangu. Kuteleza sio kwangu. Alafu ndukanathie kau ringi tutikoyo nitanie ndikoyo kuo ndatigeire tukinyua kokotiru ndiatigeire tukinyua indo ta icio ndugathie kau akarindi reke tuikare aria turaturite ni kuri thakame itari cia nyamu icio niĩ tani ingĩheo kĩndũ kĩnĩ na niĩ ndambia gwĩta Drufena Mũtũroga tugakora Jeff akĩaria na thimũ andũ hanegene rĩ akauga ambia kũina au mũnene witũ ahoria thimũ akĩaria mũthikĩrĩria Noro na waduri gũkũ nenda-inĩ rĩ ajuria wothaya rĩ ndarwa tu sana we gũkũ weekend nĩ ũrarĩaga ndũramenyaga ithe ndiakuonia ndoya yakwa we yumeria gũkũ nĩwe ũkoretwo ũkĩrĩa gũkorwo nĩ njoĩ marauga atĩa akarĩnde ndiũ nũũ mũheire ĩno nĩ stage atĩ wakari zimekataa kushuka mpaka kwa stage zimekataa kabisa kushuka. Yaanza stage. Tirona stage ya gushukira. Ade turatora na hana thitima. Turatora na hakwa hana thitima. Ni kuzima tu. Wathikĩrĩria. Elwera dunia weti wako. Asa. Dunia misi wako. Ndetigane nawe. Wewe. Korare kwega. Harĩ weekend ndaihu no magwana matiroka rĩ na materetha rĩ nĩ ma mũndũ gũtirĩ mũndũ acokoragwo mũrai kama namna gani ningĩ rĩ kũu warĩ rĩ ti mũkawa gũtiendagia thubu haleluya kũu warĩ rĩ haleluya itiga kuga baba nĩ wega tondũ nĩ ũnjũĩ mbere ũrĩa ngũĩ nĩndacokia ngatho mbere yaku ngiugaga nĩ wega tũraga niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete na niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete nĩ waheire marũa mabata ma kũnyonereria njĩra ya igũrũ ingerigwo nĩkuga nĩ wega tondũ nĩ wanduire ithaga rĩa gora ndongoragia thiage na ũgĩ ngĩcera bũrũri ndongoragia thiage na ũgĩ ngĩcera
na umereru na okeje radona madina kore mode kewita papa adonegwa onire niwega kireke kwarerie adonegwa onire niwega kireke kwarerie etagwo Elijah John dietiga kuga baba nĩ wega ĩno nĩ reggae cover thaa ithano mũthikĩrĩria ĩtigĩtie ndagĩka 13 mũciĩ ũtugino ũtanaine FM na ngatho cia mwanya nĩ gũtwenda gũtũcagũra na gũtũtua ceceni yaku njĩtagwo Wakaresh na niĩ njĩtagwo Kamonde na kwĩna andũ aingĩ mũno me mũtambo-inĩ makiuga metunde na njĩra njega tũkorwo tũkĩmatambũra thutha wa rĩrĩ thutha wa kahinda gatarĩ kũraya in the meantime kũrĩa kwa Changamkia Krisi kwĩna mbeca ciaku tũgoma nacio nĩ kũrika gũcokia ciũria hũthũ mũno ciĩgemainie no memerekia na amemerekia Ainoro FM kũrĩ menya reke tũkorwo tũgĩna Christmas gĩthaa-inĩ gĩkĩ gĩathĩrĩrĩka tũkũnengere ciringi ciaku njega ciringi 10,000 thiri nĩ gũcokia ciũria nyingĩ cokia kĩũria kĩa mbere cokia gĩa kerĩ cokia gĩa gatatũ ũũ atĩ tũgĩtua gwĩka draw nĩguo tũcarie nũ kũrĩa mũhotani rĩtwa rĩaku rĩkorwo harĩa gacũmbĩrĩ-inĩ thia thimũ-inĩ yaku hũra namba ĩno *236 *2 hash *236 *2 hash hena mwecimwa wetagwo atĩrĩrĩ etagwo Thomas Mwangi Mũriũki Thomas Mwangi Mũriũki rĩ nĩ mwecimiwa wa kũndũ gwĩtagwo Mũkũre Kirinyaga County nĩageithĩke sana tigane nani kahe ũndũ uga mwecimiwa kamwarĩ nake auga atĩ akuĩ maĩ atĩ karibu maji changanyikane na uji ko hau ndanachoma kai hau weria maĩ weekend ikatana maũndũ maingĩ rĩu rĩ weekend irarĩ na maũndũ maingĩ mega moru na kanitha thutha ũyũ wa kanitha nĩ ũkoretwo ũkĩhũrwo mũno kanitha nĩ ũkoretwo na opposition mũno na kanitha hunjia makambĩrĩria kuga nĩ marahũrwo mũno na he ũndũ njĩrĩga gũkwĩra haha kanitha tondũ nĩ ĩrahũrwo na mahiga marĩa cokanĩrĩirie nĩyo yene yo nĩyo nyene yambĩte kwĩhũra ĩkerumia ĩgethinĩkania nao andũ arĩa marona maũndũ macio rĩ makambĩrĩria kwĩra andũ gũkũ gũtirĩ Ngai na nĩ ũndũ wa ũguo maũndũ marĩa marekwo kũu rĩ ona arĩa marerwo gũtirĩ Ngai mahingũra maitho nĩ marona anga nĩ magũtirĩ tarĩu ũngĩka example ya maũndũ marĩa marahana gatũndũ ira rĩ gatũndũ no thi na niĩ ndĩ wa idi aya niĩ ndĩ wa idi awe nawe tũnitha tũingĩ tigana ndio wakati na karĩa karaya ndio ndio tũraga gũkotwa wa 70 mũthenya watu kawaida nĩ ndakwĩrĩte ndĩ wa 7 nĩ thiĩte nginya idi aya by the way nĩ thiĩte idi ya Njirũ aya idi ya Njirũ rĩ ndĩ member aya na nĩ thiĩte idi ya na hau haitũ Mĩhang'o ndĩ member tondũ no menya tarĩu kanitha wa Juma rĩ ndũbatiĩ gũthiĩ atĩ kuga atĩ ndirĩ member wa gũkũ guothe ũbatiĩ gũkorwo wĩ member as long as nĩ kanitha wa ndathiĩ nĩ thiĩte nginya Zima bado nĩ thiĩte kanitha wa Idi ũguo maũndũ ma Idi nĩ ndĩmoĩ wega mũno na mĩtugo yakuo na mwĩhumbĩre na mũikarĩre nginya mbĩtĩka koguo tikuagwo mwana Ogwo ni irare. Kanitha wa Idi nĩguo ũrarĩa. Nĩguo ũrarĩa. Maugire tũrenda two term. Nginya bishop. Nginya bishop. Bishop arogamire. Arogamire arauga gũkũ ciothe kura nĩ cia two term. Nake mũmbunge wa kũu rĩ. Kakororia Njoroge. Asa mũtumia wa kiria wa Thika. Alice Ng'ang'a. Arerire president atiriri.
Kĩrĩa gĩothe ũngĩhota kwendia rĩ mũndũ aharanyita kĩrĩa gĩgĩa gĩgĩa kũu ta rĩu ũngĩhara wĩ mũciĩ rĩ no wendie ngasi no wendiro no wendie ndiro no nĩ no wendie kĩrĩa gĩothe TV na microwave nĩ ũkuoya nĩgetha muombe mũrĩe mũtikararĩrwo kũu gwaku kararĩrwo kũu gwaku endio president tiga rĩu na Safaricom ĩno marakaya ona pipeline ũngĩhota kuoya rĩ oya wendie tũthondekere bara kĩrĩa gĩothe ũngĩhota kũnyita mũndũ anyitaga kĩrĩa gĩgĩake ndũkanetĩkĩre kũhara ũcio nĩ mũmbunge ũcio nĩ mũmbunge na nĩarenda gavana na nĩarenda gavana na nĩ ũreciria ũguo ũreciria ũguo endia kĩrĩa ũngĩhota we president ecirĩtie wothe ndangĩkĩria hau no gũkua kĩreciria makĩria moguo nĩ aurũka oya kĩrĩa ũngĩhota kuoya endia ũko tũrehere mbeca icio nĩ twakũnyita mbaru na nĩ niĩ incoming governor kaĩ mũndũ atuĩkaga meciria ũgatuĩka nginya nĩ wakuĩrwo nginya mwĩcirĩrie waku no wĩra mũndũ nĩ tũrakwenda no ndũhane to tareciria nĩo augire atĩrĩrĩ niĩ kwanja nĩ niĩ incoming governor nake kũrũria gĩĩta ũcio ũngĩ araugire nĩwe outgoing governor gũtirĩ mona ũrĩa marondire nake areciria nĩ aracokanĩrĩirie andũ ake nĩgetha hĩndĩ ĩno mũkuga atĩrĩrĩ nĩgetha hĩndĩ ĩno mũkuga wapi nduru ya let us welcome the governor Kiambu County akorwo hena andũ ake kana rĩa kuga let us welcome Alice Ng'ang'a akorwo hena andũ ndiĩ kũrĩa mararutĩte itambaya cia kanitha witũ nginya itambaya cia kanitha witũ kanitha witũ rĩ wa Idi rĩ itambaya icio citiĩkĩragwo ũguo nĩ irĩ gĩtĩo gĩacio na nĩ irĩ kĩrathi na nĩkĩo ngĩthiĩ kanitha wa Idi rĩ kwĩna atumia aingĩ no ti othe mena itambaya nĩ tondũ nĩ irĩ ngathĩ na nĩ irĩ gĩthomo nĩguo tuĩke nĩ wohwo gĩtambaya rĩ nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno no rĩu arĩa marohetwo ira rĩ gĩtambaya tũtarĩ Talibani tũrĩtwo nginya maniũrũ magego maciruba makoneka meke nuthu na nginya mĩbuto na kĩmũbuto ũrĩa ũramaheire brief rĩ ndanamera gũka maretirwo ndagĩka nini tũthiĩ matiraharĩirio mbere so tukũ cirarĩ wa gũtũma itambaya ena mũndũ ũrarĩire kaonda kega nĩ wega ũrĩa politicians matumaga t-shirt rĩu nĩ itambaya nĩ wega cia kanitha nĩho makinyĩte cia Idi IPCA Women Council maroka ũngĩona gĩtambaya-inĩ haraumĩra nyamũ ici mĩndĩga haraumĩra madiredi ici cia kanitha ici ndũngĩohwo gĩtambaya nacio hena kavidio karonekana Alice Ng'ang'a akĩmera mũtiraugĩrĩria pandishani sauti nyokonete Alice agĩkau Alice Ng'ang'a aramera gani nĩ ndĩmũrĩhĩte inyuĩ ongeza sauti pasha sauti kana mdoita mũtu no nĩ ũrahotire nĩ governor Wamatangia arokĩri by the way mũthuri ũcio ndĩramũheire gĩtĩo onetwo outgoing arokire mũkenu etwo outgoing governor arakĩmenyire werĩ wĩra wake nĩ ũmwarĩrĩirie maũndũ marĩa ekĩte nĩ mamwarĩrĩirie na nĩ aramenya Wanjikũ nĩ amwendete kana ndamwendete na mũmwĩti nĩ aramenya atĩrĩrĩ Wanjikũ nĩ akwendete kana ndakwende ũguo ona njĩta outgoing kana nĩ ndathire tene no reke njoke thank you Kiambu asante watu wa Kiambu thank you Kiambu people that hiyo ndio roho huyo ndio moyo sasa na kwako wewe mheshimiwa Kuroria nasikia umeniita outgoing governor lakini ni vema nikwambie kwamba mimi ndo sitting governor na 2027 mimi bado ndo incoming governor wa Kiambu County. Ukiangalia watu wenye wamefanya utaweza jiambia kama ni reka nĩ ndĩwa gũthiĩ kana ndĩwa gũikara Kuroria raigu wake wa no aconoke wega ate no aconoka nĩ aconokire no gwĩciria nĩ athire kwĩra Alice Ng'ang'a hau tiga gũcindana naho tiga kũgiana na mũthuri ũcio anagwĩciria marigirwo endeirwo kĩ kana nĩ mĩtĩ no atumia maramugĩrĩirie matarĩ arĩ herĩ kwanza rĩu nginya aya mogũkĩte ndĩraigua atĩrĩrĩ nginya megũkĩte nĩ marendaga wa matangi nginya arĩhe nĩ marokĩrire nĩ marĩcie andũ atanacira wega hau akwĩra mũnene ahutie kĩrĩa kũhutie ndierĩ o kĩrĩa ngĩenda ndĩronire atĩrĩrĩ ona ithuĩ ciathira iria cingĩendio rĩ ona ithuĩ nĩ tũgekora Singapore twendirio tũgokĩra tũkore gũkũ nĩ gwa Singapore nĩ kwendirio ũrarũgama kĩng'ang'a-inĩ imagine ũgatara na ũguo atĩ ndia
Kile ukwenda kwendia. No menya riu turabingana na Safaricom na nĩ mwega tondũ nĩ arakĩrariba ire atĩrĩ nĩ kwendio ti ũrĩa tũreragwo atĩrĩ no tũrahenagio ti kwendio anga nĩ nakũ anga nĩ kĩ araugire atĩrĩ rĩu nĩ kwendia okorwo nĩ kwendia nyita kĩrĩa ũngĩhota mũnene endia we no tigĩre andũ aya thigũkũ tũtigĩre na kũrũria ĩ nĩ tũkũmagaĩra na mũndũ ũrangenirie mahetagia andũ thake rwĩmbo rũrũ nĩ ũndũ wake coke tũke nake sawa arĩa atumia a Indi mena nginya ibini maniũrũ na marakena marareke nuthu akaramenya nginya gwakuga ameni tumia ũkona ekĩte icio nĩcio ciaca iria tũrahũra ciaca njũru icio nĩ ciaca njũru mũno mbuthu kanitha-inĩ nayo kanitha ndĩgeterere kũhorerio wĩkorwo bishop rĩu ng'ang'a wa kabarĩ na ruco nĩ magĩa meri mũkũrumio kanitha ecirwo ao kurandi nĩ mũkuonanwo na inyuĩ ona wikendi ĩno ĩngĩ-rĩ na inyuĩ aya kanitha ĩngĩ-rĩ nĩ mamete moke meke o ũguo na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndamũhe mwaka ũmwe ciko ithirĩte mũkũrumio nĩ ng'ang'a wa kabarĩ na Mwangi kotabanio na ithuĩ tũine rũu ndũmĩrĩri ĩno ĩkinyĩre aciari arĩa manjiarire na arĩa manjiarire kĩroho na arĩ na arĩa ithe witũ nĩ ũrĩa ndamũthumbũraga na ciũria na maithori na hĩndĩ ciothe mwanjokagĩria maithori nĩ marĩ mũico ndũmĩrĩri ĩno ĩkinyĩre aciari arĩa manjiarire na arĩa manjiarire kĩroho na arĩ na arĩa ithe witũ nĩ ũrĩa ndamũthumbũraga na ciũria na maithori na hĩndĩ ciothe mwanjokagĩria maithori nĩ marĩ mũico ndiatindagĩrĩra nyĩmbo icio mainaga ona ikeno icio makenaga no ta cianjiragia ngoro nĩ ũndũ ndahingaga kũrĩa ngahoyaga ngeraga Ngai njigua ũhe gakeno narĩ kamwe muthuri ũyũ atagwo Njerũ Thĩga na ihoya rĩrĩ rĩake rĩa gakeno kamwe kũheo kana gakiraga nako rwĩmbo rũrũ rwa mwĩtagwo Njerũ Thĩga nĩtũgũthakĩra wega gĩthaa-inĩ gĩkĩ kĩngĩ rwĩtagwo gakeno kamwe na mũthenya wa ira o gũkũ tũrarĩria ũhoro wa Kĩambu-rĩ nĩtũronire mũthuri ũyũ wĩtagwo Kogi investor nĩ arathire he mũtongoria wa bũrũri na aramwĩra aini a kĩrĩma-inĩ mena kaũndũ karamaunanga ngoro tondũ mũini ũyũ Njerũ Thĩga nĩ arĩkĩtie kũnyitĩkana na cancer okay so nĩ mareka harambĩ nĩguo Njerũ Thĩga ahote gũtwarwo bũrũri wa India na mũtongoria wa bũrũri by the way nĩarerire Kogi investor mũthĩ agĩre ngiri 2 milioni 2 na ngiri 2 milioni 2 which is a very good thing and by the way Kogi investor nĩ ũndũ wa ũguo thank you so much na nginya handũ-inĩ ha mamilioni ma andũ arĩa mendete Njerũ Thĩga thank you ona niĩ mũthuri ũtarĩ ma scandals na nĩ nje mũthikĩria witũ harĩa rĩrĩ nĩ nje onake no ende gũtema itemi Njerũ Thĩga ena kĩndũ gĩtagwo medical appeal na ena cancerous adrenal mass hena growth ĩronekanaga mara-inĩ yathiĩ gwĩkwo tuĩria-rĩ ĩronekana nĩ cancerous so Ngai agĩteithia Njerũ Thĩga mbeca ciaigana nĩ agũthiĩ India nĩguo makorwo makĩgeria kũrigita cancer ĩyo na kũmĩgirĩrĩria spread any more further mũthenya wa rũciũ nĩ Tuesday nĩ gwakorwo na harambĩ harĩa Blue Springs kuma thaa 11 cia hwaĩ-inĩ na nĩ gũteithĩrĩria mũini ũyũ wĩtagwo Njerũ Thĩga mbeca ciake ciigane akorwo agĩthiĩ India akorwo akĩrigitwo mũndũ tangĩhota gũthiĩ Blue Springs na mbena ũngĩtũma mbeca ĩkũingĩra kũrĩ Peter Njerũ Thĩga 0725 322 726 cokera rĩngĩ amenyite ikĩrĩa karamu 10 50 100 200 500 tigĩrĩre atĩ Njerũ Thĩga nĩ athiĩ kũndũ gwĩtagwo India akorwo na arĩa kĩrigitwo 0725 no andĩka 322 726
726 Aikono kumigana na namba igere ni 0725 32 27 26 iraruta Peter Njero Vega, right? Enjo ntoko nyitanira Kenyo na Kenyo agwa tutigire mwinyu twendete witagwo Njero Vega ni athie India acoke tumuhoere ona tagitaka utakanyamu shirigio yaku wemwe mahoya macio maku ni maiganite tutigire ati Njero Vega ni ekatia ni arigitwo tondu ucio niguo nduria mwega antu maundu ni makwagira tondu Ngai agiteine na Njero Vega nake amenye mahoya-ini maitu rucio gikinya thaa 11 ri atwako tukinyitana na andu aria angi tuthie kundu gwetagwo Blue Springs twike harambeo mbeca cigane Njero athie India na acoke ethayo awitihega hau ni hega ino ni thaa 5 nake muritagwo Ng'ang'a wa Njoroge hanyu ndo mohoro ma thaa 5 good morning amenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukomenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganite Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro shesheni hakuhĩ nawe Inoro Mogene Motare Inoro Oroshine thaa 5 cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Maobithaa a wathani wa matũra kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ marutĩte mũkana kũrĩ andũ arĩa maratheremia thũgũrĩ ya njoi cia ibango taũni-inĩ ya Kabathi kũrĩa Thubukia. Kamishina wa kaunti o Ndagĩtarĩ Rayford Kibara athĩte macibu hamwe na nini yao gũitanga na gũthũkangia njohi icio handũ-inĩ ha kũnyita kwĩrwo kũmatwara igoti-inĩ. Nake gavana wa kaunti o Susan Kĩhĩka oigĩte kamĩtĩ ya kũheana marũa kũrĩ na irabu mwaka ũkĩte kamba gũthũrima irabu ciothe mbere ya kuheana marũa werũ kuma kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Naikuru. Robert Wamaina arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Akĩaria mũthia-inĩ wa kiumia, komishina wa Naikuru Ndagĩtarĩ Rayford Kibara nĩ acakaĩte kumana na gwĩkururia kwa rũhonge rwa igoti harĩ gũkinyanĩria matua kũrĩ endia na arugi a njohi cia ibango kũrĩa rĩu athanĩte maabithaa wathani wa matũra gũthũkangia njohi cia ibango handũ-inĩ ha ngururanio ya igoti-inĩ. Hawa wanaenda kushika pombe, hatuwezi kuwa na tauni iko namba 25 na hakuna mboga inauzwa. Wale nao wanaenda kushika pombe ile mbaya inauzwa huko. Wacha kusumbuana na hii watu kupeleka kotini ati tuende tukapime chang'aa na tunajua ni chang'aa. Pitia kwa hiyo mama, weka hiyo pombe chumvi na omo, hakuna mtu atakunywa na hizo vitu alibu, sababu mwenye kupika ni mama, mwenye kukunywa ni mzee. Nĩ ndereti yũkĩte kũrũmĩrĩra makaya ma mũingĩ wa gĩcigo mbunge gĩa Subukia ciĩgiĩ kũingĩha kwa irabu taũni-inĩ ya Kabathi na taũni-inĩ ya Subukia. Ũyũ arĩ gavana wa kaunti ĩno ya Naikuru nĩwe Susan Kĩhĩka. Kuna baa mingi sana Kabazi. Hawa kwanza wazazi wetu hapa wanasema hawataki baa mingi hapa Subukia. Kwa hivyo tuangalie, kwa sababu licenses zinaisha December, kabla kupeana any license in January, make sure visit the site na msipeane license ati one strip inakuwa baa kama 40 in one area. Hiyo sio sawa. Thĩna wa njohi cia ibango gĩcigo-inĩ gĩkĩ ti hĩndĩ wanjĩrĩria kũrĩa gũkoretwo na iganda cia njohi cia maigĩrĩra ikoretwo igĩthondeka njohi ici na kwenderia ene nduka cia njohi ndũrũ maitho-inĩ ma ũtongoria wa kĩũteti na wathani wa matũra gũkũ Subukia. Minista wa wonjoria na ũigithia thirikari-inĩ ya Naikuru nĩwe Stephen Kuria wa Mũirũ rĩa kĩheana kũrikĩra mbara-inĩ ya kũhukia njohi ici. Tũraigua kwĩna thĩna wa njohi Kabathi na tũraigua kwĩna thĩna wa njohi kũrĩa gwĩtagwo Subukia. Thaa ici nĩguo tũreka inspection. Baa ciothe arĩa metaga bar, restaurant, wines and spirit nĩ hĩndĩ tũreka inspection. Na tũramenya areas icio tũuga those are red zone areas. Andũ a Kabathi haha na andũ arĩa me Thubukia twĩ hamwe na DCC witũ nĩ tũgũka tũgerie gũfrag out handũ harĩa hothe mũno na hatia gũkorwo na njohi tũtikũheana license next year. Kũringana na komishina wa Naikuru Ndagĩtarĩ Rayford Kibara akĩheana hinya kũrĩ macibũ kũng'ethanĩra na njohi ici na iria arauga nĩ ithingithĩtie mĩciĩ mĩingĩ. Nyinyi mnakula pombe, mnaenda mnapotelea kwa vitanda huko chini. Sasa mama atapata mtoto kutoka wapi? Hiyo pombe sababu nataka kuijumuisha. Tumekaa na rais na tumeongea kwa
kauli moja. Unaona hii machifu yetu wote, kila chifu tunampatia askari yake awe akikaa na wao. Handu-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Subukia kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Aciari nĩ morĩtio gũbacĩrĩra ũhũthĩri wa mbeca mahinda-inĩ maya ma mambura. Rĩrĩ tũtigĩtie ciumia ithatũ nĩgetha mathukuru mahingũrwo. Ndeto ĩno ĩheanĩtwo nĩ anyiti itemi sector-inĩ ya gĩthomo gũkũ Nairobi, makiuga ũndũ ũyũ nĩ ũkũnyihia mũrigo wa bithi ũrĩa wetereire aciari Januari ya mwaka mwerũ. Ihinda-inĩ rĩu na watongoria makanitha nĩ morĩtie andũ arĩa marĩ na ũhoti gũtambũrũkia guoko kwa ũtana kũrĩ andũ arĩa hinyĩrĩrĩku matũũra-inĩ hĩndĩ ĩno ya mambura. Wainaina wa Kamũkwarĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Makĩaria hĩndĩ ya mũcemanio na aciari na ciana kaunti-inĩ ya Nairobi, anyiti itemi sector-inĩ ya gĩthomo morĩtie aciari gũkorwo na wĩigĩrĩrĩki rĩrĩ ciana ciĩrĩgĩrĩirwo gũcoka mathukuru-inĩ mwaka ũkĩte. Ndagĩtarĩ Paul Wanjohi nĩ mũtaaramu na mũrũgamĩrĩri wa mathukuru ma Upbet gũkũ Nairobi. Hingo teno rĩrĩa tũrathiĩ thigũkũ, andũ aingĩ mũno nĩ mariganagĩrwo atĩ mwaka mwerũ nĩ gũgakorwo na maũndũ maingĩ. Nĩ tuonete families nyingĩ kana arata macemanagia o rĩrĩa kwĩna ihoru, no matigĩetha kanya ga gũcemania rĩrĩa kwĩna gĩkeno. Ciana citũ cimenye atĩ harĩ bata wa andũ gwĩkaga maũndũ marĩa magĩrĩire, tondũ andũ arĩa megũkĩte nĩ maciarĩria na ciamenya bata wa ũnyitanĩri. Oho aciari morĩtio kũhũthĩra ihinda rĩrĩ kwarĩria na gũtara ciana ciao arĩ ta njĩra ĩmwe ya gũciharĩria mbere ya tũingĩrĩte mwaka mwerũ, mũingĩ ũkĩũria kũnyitanĩra na arĩa matarĩ mambura-inĩ maya. Gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo kĩbata tohoro ũcio wa kũnyitanĩra. Andũ manyitanĩire nĩ mahotaga gũkorwo hamwe. Koguo no tuge atĩrĩrĩ, andũ othe magĩe na ihinda ta rĩrĩ. Ihinda rĩrĩ inatupatia nafasi kama wazee sisi kusema moja mbili ambayo inasaidia watoto, haswa watoto wanaokuwa, wale wadogo, majensi na wengineo. Usikia pia sisi kama wazee jinsi vijana wanavyofikiria. Manake kwa jamii kukaa pamoja na kuwa na mwelekeo wa upamoja. Atongoria a makanitha magĩthiĩ na mbere na kũria kũgĩa na thayũ bũrũri-inĩ, makĩendekithia ũnyitanĩri wa honge ciothe bũrũri-inĩ gũkinyanĩria thayũ matũũra-inĩ matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Ũrĩa ndingĩenda kwĩra andũ aitũ, twamũhaka andũ makorwo atĩ nĩ marauma matũũra marĩa marĩ, no mũcereheke o harĩa mũrĩ. Yupo mtu ambaye yuafikiria kile ambacho atakula ama atawapea watoto wake. Kwa hivyo jambo ambalo linaweza likaguza moyo wa Mungu ni kushiriki kile kidogo uko nacho na wale ambao wako chini. Andũ-inĩ hamwe wotugino tana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Thaa ithano ĩrahĩtũkia ndagĩka mũgwanja nĩ ngũhũndũka na matũma mangĩ wona ciahanda thaa thita. Rĩu tũthiĩ kũrĩa iwanja-inĩ na JK Rifari mwenyewe Vice Chair. Yes. How are you? Niko poa sana. Uko fiti? Kabisa. Leo nakinyire wega mũrũ wa ithe witũ. Nakinyire wega. Na ndĩraikena na gũkuona ndirakuona wega. Ndĩ magongona-inĩ ma kĩrĩa. Ma nja wa kĩrĩa. Ma nja wa wĩra. Ithe ndũrakĩonire ndĩ mũndũ mwathĩki. Mũndũ mwĩnyihia. Itarĩ ndĩ maũndũ maingĩ by the way. I have no many things. Wĩrĩ. He mũndũ twaria nake ho wako. Iya, o thaa ici. Wĩtagwo rĩrĩ. Elizabeth. Jerry wa Mwangi. Elizabeth Jerry wa Mwangi. Nĩ ngũmũmenya. Nĩũkũmũmenya. Ngĩingĩra hano nginya mũkore. Ndamenya nĩ mwarĩ wa ithe witũ kuma kũrĩa Naikuru. Naikuru kana Maĩ Mahiũ. Naikuru nĩ Maĩ Mahiũ akĩrĩ Naikuru. Akwĩra atĩrĩrĩ atĩ ũhoreri ũrĩa ngoragwo naguo rĩ aringithanagia na waku. Ajira kuringana nĩ ũkoragwo atĩ ũrĩa ũkoragwo wĩ mũhoreri nĩguo ũhana ng'ang'a wa ndũrĩ maũndũ maingĩ. Lizi ndarorete wega mũno, ikĩro iria thimanĩtie nacio rĩ nĩcio ina nganja. Ndamwĩra rĩu rĩ tondũ kĩrĩ mũrĩangu gacumbĩ ũguo nĩ niatũkĩtie ti niĩ ndĩratũkia ng'ang'a. Of course. Wow. Atĩrĩrĩ kũu tũrarĩ gwĩtagwo Kirogo. Ĩgatũra kau kangĩ. Harĩa hetagwo Gĩacuki. ACK Gĩacuki. Tũcokerie ngatho mchungaji wa kanitha ũcio. Nĩatũnyitire ũgeni wega mũno. Na the entire family ya mzee Joel Irongo. Na magĩthiĩ na mbere kwĩyũmĩrĩria mahinda-inĩ maya maritũ. Auntie Fidelis, Baba Kyle, Moaz, Nelson na Nelson. Nere. Mwĩtaga Nere. Nere nĩ mũrata wakwa hĩndĩ twakoragwo nake. Hihi no ndĩronire ũrĩa anenehete rĩ.
nĩ mũndũ mũnene. Nĩkorwo mũnene mũno gwa sako-inĩ. Ndĩ twakoragwo nake tũgĩthomithia andũ ũhoro wĩgiĩ ũhũthĩri wa mbia rĩ, tũtiarĩ Ano mathomithagia tũtiarĩ andũ mathome ũhoro wa mbeca na mũtirĩ. But ĩndĩ mathi na mbere kwĩyũmĩrĩria. Ngai amaririkane mũno makahurũkia Thursday. Tukahurũkia Mzee Irongo mũthenya wa Thursday. Andũ acio itũra rĩu nĩ ndĩronire nĩ andũ ega mũno. Marenyitanĩire manokĩte na njĩra nene. Na njĩra nene mũno. Na nĩgetha manyitĩrĩre. Mũthuri ũcio rĩ, ũngĩathikĩrĩria andũ makĩaria rĩ, nĩ mũndũ mũnyitanĩri na andũ mũno. Nĩ andũ metagwo rĩrĩ, nĩ arĩa metagwo father figure. Every village kana thĩinĩ wa kanitha o wothe God raises nĩ ndĩgũbundithia ũhoro wĩgiĩ gĩthomo gĩa kũ raise a father figure. Ndĩ gũthomithia na afu rĩ kũndũ kũu rĩ kwa nyina acikũ rĩ ndũngĩthiĩ wage kuma na cũrũ. Wow. Angĩkũrĩthire tũheagwo cũrũ itũra rĩo rĩenyewe. Na twakirie ndeto cia Wacikũ hau. Rĩrĩa twathiĩtwo kũguo rĩ kakora hena gacũrũ. Na ndĩrenda kũmenya nĩ ũgũkaga. Hihi no nĩ gacũrũ karĩ o mũciĩ. Wacikũ rĩ nĩ mũtumia wa goro mũno. Wa bata mũno. Ndĩronire Mwathani amũmbĩrĩirie mũno. Ena hinya mũno mũno. Ngĩathiĩ na mbere na kũmwĩkĩra hinya. Nginya njoki. Nginya njoki nĩarokĩte na tũgeithia. Nĩmeumĩrĩirie mũno. Thengio ribari na wĩ mũndũ wa goro mũno. Mũthuti ũcio ũrĩa kĩrĩte ira rĩ warĩkania naguo rĩ to ũgĩkia atĩ. Ona nĩ ndona atĩrĩrĩ gacati gaka wĩkĩrĩte rĩ kana kandũ angĩmu rĩ World Life kana no hetwo wĩra gũcini kena logbook gaka kana no hetwo wĩra kũnyita itoro gũkũ. Gordon ndagĩthũkirie ũrĩa amenyerete. Doni nake egũtuĩka yoka. Nĩ tuva wa mathako. Anama nĩ hinda rĩngĩ rĩega nĩgetha tũgũthũke wantu moja ho nginya harĩ citũ tuone na ciana cia tumire gari kondo mana gũthina mbere kwegagara thĩinĩ wa iharo mwanya na karibu. Timu ya Utawala Youth kwa mwena wa Nairobi mũthenya wa ira kĩharo-inĩ kĩa Wangũrũ International Stadium yonete na kanua maitho mathiĩte ũgeni thutha wa gũthiũrũrũkio ta mbira nĩ timu ya Mwea United na Ngũri Nyong'o Kĩbũgũ ngucanio ya Division 2 na kũringana na Gutson Mucina ũmwe arũgamĩrĩri a kĩrabu kĩa Mwea United nĩmũgĩte kumana na ũhotani ũcio manahoyo maheo kĩharo kĩa Wangũrũ Stadium nĩgetha mahotage gũkorwo makĩingĩra kuo makahota gũkorwo magĩthĩnja timu wega gũkĩra ũrĩa mathakagĩra kĩharo-inĩ kĩa Mwea GK Prison. Nĩ twathire draw na mũthenya wa mũthenya nĩ twacinda kwoguo namba njega mũno thĩinĩ wa Division 2 na thirikari ĩmetĩkĩrie kĩharo gĩkĩ gĩkorwo gĩ kĩharo kĩao tondũ ona gĩgwitũ Mwea nĩgetha matuĩke a gwĩkagĩra practice gũkũ nĩ mũbira uma mũthakana nĩ tũracokeria thirikari ngatho na nĩ ũndũ wa gũtwĩtĩkĩria tũthakĩre gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ thirikari ona ya county ona thirikari nene nĩ ũndũ wa gũtwĩtĩkĩria. Na kwa mwana wa Murang'a gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gatanga timu ya Kirogo United maraina makĩrota mathiĩte bũrũri wa Amerika thutha kũhota ngucanio ya mbere ya sub county marumi ya Kanunga FC na Ngũri ithatũ gwa Kĩbũgũ. Ngũri rĩingĩrio nĩ Bruno Jonte na Fuyo Junior. Ũyũ nĩ Bruno ũrĩa ũrakoretwo akenete mũno makĩria nĩ tondũ wa gũkorwo akĩingĩria timu ĩno yake ya Kirogo gũkorwo na marĩ na Ngũri icio ithatũ gwa Kĩbũgũ na marĩ na mwĩhoko atĩ wona thĩinĩ wa ngucanio icio megũkorwo magĩthiĩ na mbere gũthaka no nginya marĩinũkaga na ũhotani. Turakena mũno nĩ bao icio bungire ithatũ ngatho cia mbere tũcokerie coach witũ ũrĩa wĩtagwo Eliud ũrĩa tũhotithĩtie gũkorwo twĩ haha. Oho na athaki arĩa tũthakaga nao Zoezi coach Boro othe nĩ twamarikana. Ũhotani wa ũmũthĩ watuonia he handũ tũrathiĩ. We keep it up that. Na kumana timu ĩno yumĩte mwena wa Kirogo nĩ kũrĩa mwena wa Gĩacuki. Nakĩo kĩrabu kĩa Manchester City manakinyũkia kuvukuvu marorete gacũmbĩrĩ-inĩ karigi ya Ngeretha gũkorwo makĩhota timu kana gũkorwo magĩkinyĩra timu ya Arsenal tondũ matigĩtie oro point igĩrĩ tu nĩgetha makorwo magĩkĩmakinyĩra thutha wa gũkorwo makĩhota timu ya Crystal Palace na ngũru ithatũ gwa Kĩbũgũ ngucanio na thakĩro mũthenya wa ira. Erling Haaland akĩingĩria ngũru igĩrĩ nake Phil Foden akĩingĩria ngũru ĩngĩ ya gatatũ gũkorwo magĩkinyia point 34. Delivers Haaland's header, wonderful cross, superb header, 41st minute, Haaland's first chance and he's taken it and he's on target again against Crystal Palace and the Blues in front at Sellers Park.
kugena kwa Nottingham Forest na manatindika timu ya Tottenham Hotspur na nguru ithatũ gwa kĩbũgũ kwa timu ya Sunderland, nao makiugia kwa timu ya Newcastle United na nguru ĩmwe gwa kĩbũgũ. Na mũndũ yaro-inĩ nĩ bamba moto sana, jita kwa fari mwenyewe Jeremiah Kimani. Nĩ Tuva wa mathako na Inooro FM. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Tukiaria horo wigie uthaka, ndiwe kana uri wona mundu ukururanitie na indo akarigaga katari mubango muturire-ini wake. Ungituika atia wina mwana ng'ong'o na neigireirwo iguru ria gikondoro na mihuko etatu ukururanitie eyothe, kamubango kanini no kahote gutuma onawe wonekane ta wi mundu wi kihariro. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Moko mewira-ini matume thiini wa thiririka. Mamire yari kwa kĩũria atĩrĩrĩ, no cio ũtarĩ hakiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ, nĩ baba. Haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Sererero Ngai, andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkoma, rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo, ũkamwĩra atĩrĩrĩ, amba wenderio ũyũ. Ithithi gakenga tondũ we kamonde wĩ mũirũ, ithuĩ na kamonde ethe kahana njahĩ. Mserere wa Karede wa Deithi, Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonato Gikonyore. Wa Karede arainaga nginya mahoya. Soso dume one kairetu karia, ndakwĩraga ndathiĩ kũrora Nyeri, kairetu gũthakara kumbu wega, mĩtugo no terĩa wandaragĩria. Njĩtagwo SP Chege kana Yes Gonyo, na ndĩrathikĩrĩria Thiririka na wa Karede na Kamonde thĩinĩ wa Inooro FM. Nĩ gũgwakanĩria mwaki ũhote kũruta wĩra thĩinĩ wa Mserere wa Karede wa Deithi na Simon Kamonde. Nĩwe tukinyithĩtie haha baba, nĩtwagwĩta Ebeneza, amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ, kuona nĩtũtwaranĩte wega, nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Njĩtagwo Grace Mwai na ũrathikĩrĩria Thiririka na wa Karede na Kamonde thĩinĩ wa Inooro FM. Nĩ ũkwenda kũgita nyũmba yaku ĩkorwo ĩrĩ kĩrorerwa, ĩ kanitha, ĩ thukuru, ona hihi thingira athuri arĩa makoragwo na thingira. Ta thikĩrĩria, rĩu mahinda-inĩ maya ma Kirithimathi, Heritage Mabati marĩ na offers cia mwanya kũrĩ contractors oro ũndũ ũmwe na aki a manyũmba. Kũmenya ici na ingĩ makĩria, nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Ini ule wale shafashi ona kana ngima kwa mundu ukaiguitare na mucamo mwega ona kana ukona mutu uyoire hangarata. Palea Millers riu makureheire Lea Premium Maize Flour na Lea Premium Wheat Flour. Ino nĩ mĩtu ĩthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene na ĩkũheaga shafashi horo ona ciĩna mucamo mwega. Kũmenya maingĩ megiĩ mĩtu ya kuma Palea Millers, nyitanĩra na Jeff Kuria o rũciinĩ tũkĩhagaria. Muthenya nogakia Vava hanyambararie muno. Njĩtagwo Alexander Jordan Mtume, ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya Thiririka na wa Karede na Kamonde. Ngai witũ amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. Matatoini no Mthiriri, thoko-ini no Mthiriri, jeshi ya nduthi no Mthiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa Thiririka. Thiririka nĩ wĩra o tũgĩthiririkaga. Nĩ gĩthaa kĩa Mserere wa Karede wa Deithi, Simon Kamonde.
mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Muciĩ wa Tuginotana. Thaa ithano muthikĩrĩria ihandĩte wega na ndagĩka 19 muciĩ wa Tuginotana Inoro FM na ngatho cia mwanya harĩa hothe ũrĩ nĩgũtwenda gũtũcagũra hamwe na gũtũtua session yaku wewe ũkoragwa 22989. Asante sana wewe ikarete mwena wa Facebook. Thank you so much. Wewe YouTube nawe asante sana rĩu kuma haha twagira thino ikerekarĩa kerĩrĩa kumatha tugaga nĩ gĩathĩrĩrĩka rĩu haha muthikĩrĩria gũtukũra wĩra indo irũmie moko mambura ma Christmas namo meha kwa na ithuĩ bumper to bumper. Happy holidays to you. Feliz Navidad roinetwo nĩ Bonnie M na rĩu rũmuthikĩrĩria tũnyitithanie na rũrũ rũngĩ nĩguo menye na makona Merry Christmas kana mambura ma Christmas me haha kwa na ithuĩ we ũrathiĩ kũ kana wĩ mũciĩ reke tũmenye. Happy holidays to you. On Christmas Day, and man will live forevermore because of Christmas Day. Long time ago in Bethlehem, so the Holy Bible said, Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day.
rang out. There were tears of joy and laughter. People shouted, let everyone know there is hope for all to find peace. Now Joseph and his wife Mary came to Bethlehem that night. They found no place to bear the child. Not a single room was inside. And then they found a little nook in a stable all forlorn. And in a manger, cold and dark, Mary's little boy was born. Hark now, hear the angels sing. A king was born today. And man will live forevermore Because of Christmas Day. Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. For a moment the world was aglow. All the bells rang out. There were tears of joy and laughter. People shouted, let everyone know there is hope for all to find peace. Oh my Lord, you sent your son to save us. Oh my Lord, your very self you gave us. Oh my Lord, that sin may not enslave us and love may reign once more. Oh my Lord, when in the crypt they found him. Oh my Lord, a golden halo crowned him. Oh my Lord, they gathered all around him to see him and adore. Oh my Lord, with the child's adoration. Oh my Lord, there came great jubilation. Oh my Lord, and full of admiration they realized what they had. Oh my Lord, they had begun to doubt you. Oh my Lord, what did they know about you? Oh my Lord, but they were lost without you. They needed you so bad. Oh my Lord, with the child's adoration. Oh my Lord, there came great jubilation. Oh my Lord, and full of Thank you, Boniema, Mary's boy child. Rebora Modikeria, by the way, Ruarutirwo 1978. It is that old, huh? Christmas Day. Very old. Thaa ithano ihandite wega na ndagika 28 agithaine giathiririka njitagwo wa Karindi. Na niĩ njĩtagwo Kamonde. Nĩũrageithio sana nĩ andũ aingĩ me mũtambo-inĩ matongoretio nĩ Esther Du. Nĩndageithĩka sana. Brian Kima onake gũkũ Edua Gakĩra, Olivia Kefaza Santa, Ngũgĩ Mbũrũ Makanika nĩ ageithĩke mũno, Samai na Msafi wa Elementaita na mũciri wa tiga kũndore gũkũ nake mũtambo-inĩ, MD Brown na Newton naka wa Sukari tuko mtamboni, Zakaya wasubukia Zakaya ageithĩke sana. Acio ndĩratha mũthikĩrĩria mekũrĩa mwena wa Facebook. Francis Mugera wa Nyakĩhaya, asante sana. Joseph Agĩkũyũ nake ageithĩke mũno. Ndũgĩkorwo wa kũu ũrauga na ũrakomenti kwa Inoro, agĩkorwo wa kũu ũrauga thiĩ ũgakomenti kuo. No. Hark now, hear the angels. Joseph Gĩkũyũ. Sisi? Naja mũndũrũme. Isi ndio? Nĩwe niki aragĩka haha Joseph Gĩkũyũ. Nĩmo mũndũ ona atorĩ ũtarĩ gũkururwo nĩ. Umenye nĩ ũheketwo nĩ ciana ciaku na mũtumia. Imagine nĩ wĩhoketwo gwaku. Nĩmwe na mũndũ tarĩ gũkururwo nĩ thĩ gĩngĩ. Ũcoke wĩtwo Gĩkũyũ. Aca we. Nĩmwe nyona tarĩ mũndũ athire gũkunga handũ agĩkururwo nĩ thĩ gĩngĩ. Na gatua handũ ha gũthiĩ rĩrĩ kũrĩa gũthiagwo Dithemba. Samuel Kĩgamba mwene Ngarariga na John Kinyozi wa Jujama Store ametagwo Jenga Wafua na Juliet Kĩbuja thengio mũno ũrauga wapi nduru ya Durfen. For a moment the world was aglow.
Ona maina wa kibogo ya njira ngugeithia na Ivasha Njoki Murege Amase Kariuki ona mundu ungi murata itu gwitwo na Rabo Sarafina Kenyaji Ndarugo Ward Ndagakira Joseph Kimani na mundu ungi murata itu gwitwo Penina Sinoi Nina. Thank you so much. Ona Frederick Gatunyi. Nyorona Nikki Honest. Na bisa twikira. Twikira atia. Ana muhujia i. Ugirona we ni wewe. Ya sewa. Na bisa twikira. Muthikireria ngithie Facebook thie page ya Nikki Honest. Nikki Honest is the biggest photoshopper we have on the networks. Hena bisa ikira hau. Yes. Twena Kamonde twikirite kitenge ni we hana wakarura wanyu tu ona no uga karire kuigererwo weekend ukiona wakarire ukana biza yekiretwo hau no tetere wakarire ndungiuga no rauga ndrupena ndru ya Joy ndru ya Inoro ndru anike mundu wanyu andahota kuga wega Rega tutu 989 kwena andu aingi muno makinyete mwena ucio ndungata kuga nduru abebo kirenu uyu toka hapa sawa basi jipigie nduru moja Mwangangi Musili asante sana good morning wa Karere na Kamode Jathimana Niko Rubiza ya Flyover na ni mutaboini Adimiro Kengori wa Magumu ni akugeithia muno nake mutaboini wega ta wega wageithio ni riri na GK Jeremiah Kimani to confirm kana atumia aidi nimekiraga mifuto kanitha Njoroge Trocadero. By the way no amenya no uria rifari no muri wa aidi by the way ukimuria ni agukutariria wega umuria atirira atumia kanitha yo tondu ni member na by the way akwe chairman no muria atirira kanitha witu wao ri mekiraga atia kana tondu tigako turahura kanitha na niguo mekiraga kana na ringi watho ucio ni uratukire ira no riu mundu angikihonoka tuge ta riu ngoro ni ndurite maniuru njoke honoke ndungihonoka na woho gitambaya matingikora cio ni amahonokire ira nige mundu akireka gwari uku wana nakireka gwari uku tondu no Arabi ni muhonokaga muno Arabi ni mahonokaga piu ari uku akauga wewe cio ndire handu ndirahonokire nitawe hindi oko ni wahonokire atiriri abotige no horo cio riu nawe atiriri hena andu marari kuu mari arevi ta ucio rari na igego silver ono ngimuria muthi kahe andu ari kanitha ta kiu ndaririkana arekorire arahoa aheo gia matano thina witu ni mutu ona thirikari hindi ria andu amarira monire turi ahutu mamenyire mundu ingi muna igana na rundu atangika na nikio ngora mundu ni aneo igana orage mundu na akario na akoraga tondu thina wa andu aria mekuo thirikari ni amenyire na andu aria atongoria ni mamenyire atiriri andu aya ni athini na matingiko empower nigetha ndukage na ciringi yaku no mutacio reta aire tutacio kama haita bayari nyagio nginya ni gucungira muhera atumia kwanza atumia aria ama aria na manama ni atumia kanitha ri angi macungira atia na ti kanitha arahingurite ara matwarite kanitha mundu batie gwika ate ni bishop mundu batie gucunga atumia muhera ni bishop ndukaigira mutumia ucio ko ni aragirite ni bishop ira ciria na ngira mohire so thina ni bishop ira ciria tere ni mugani ndararo akona kwina member ri bishop kwene tutam yani ni tutam ucio ni wore gwetie kuhera ahere kuri bururi na ahere kuri member cia kanitha ucio tondu ni auhakithitie ndaka wega riu korwo riu tungiuga atiriri kanitha ni manema mahunjagia uhoro wa mari wa Ngai ri mabatie maikare the mamenye mundu ni acambithitie Ngai na agacambithia kigongona na agacambithia kanitha ucio oguo be bishop ni ndikode ndi archbishop na ngode archbishop gutungata Ngai uria wama mundu rugamaga na mana kihoto ingire ndi archbishop ingire ugire we bishop ni twamba gukurugamia kanitha wambe oherere bururi na makanitha maitu Kenya handu maruma na ni undu wa gucambithia atumia itu ni tukwenda apology kuri atumia aria tuohaga gitambaya giki tondu ni kiria kirugamagirira guka gutunganiria refi ukamahumba itambaya ukongania andu aria meguku mitai-ini magakemekira itambaya ni tondu wa mbeca iria wetereire ciekirwo kanitha uyu ni ubataire kuhera angikorwo tutungatagira Ngai no riu gukwira oro uguo wambie kuga ati ni mutumia ni MP ngugane mubugio kubura gucoka muhera ucio sawa akiri wira ucio sawa na arendaga support yo uria nani ngienda support
riu we niwe wahe platform ya harä ingä supportera ini ndä må hunjia niwe waraheanire platform ũguo ũcio niwe ũbatiĩ kũhera yani aherere atumia aidi na nginya nä kanitha wa idi in general nä araåcambithirie må no bishofu nä bishofu ndingiuga atä nä må tumia å cio kä gå kå guothe tugä te ciothe citå nä cia mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM rĩu ũramũkĩra memerekia wĩtue mwe kwemwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM _official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Mũciĩ wa Tuginotana. Ũndũire witũ reke tũcokie rũĩ mũkaro. Amũkĩra ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ ni njĩtagwo Benjamin Wangari Mumbui wa mbarĩ ya Mbuge Gĩkũyũ. Oi nĩ tũkũwagomana rĩngĩ ndũĩ harĩa mwathiaga mũgacemania na Ngonya wa Gakonya nĩ harĩ kĩmũtĩ kĩarĩ hau na kome thayũ mũthuri nĩ aturutire ũkombo wa meciria agĩtwekĩrĩra ĩni na tũkĩũhĩga akĩrĩguo tũratigirwo twĩragwo haha twainĩrwo rwĩmbo nĩ mũthuri wĩrĩgĩte kũhurũka ũgwĩtwo rĩ Ngũgĩ wa Thiong'o agĩtwĩra ũkombo ũyũ wa meciria nĩ twarutirwo mũthũngũ ndagĩikaraga gũkũ no tuonaga gũikara mĩtwe-inĩ ta rĩu he handũ njĩrĩgĩte gũthiĩ na ndũkanjũrie nĩ haĩ ngĩũria atĩrĩrĩ twakũngũagĩra kĩhiko kĩa mũthuri ngũhe gĩtĩo mũno we kĩhiko mĩaka 50 rĩu rĩ ngĩgweta ũhoro wa ciana cia rĩu aya mũhikano atĩ mũndũ agĩa ihu rĩ agathiĩ gũtuonia nda yothe hũrwo mbica na ũndũ ahũrwo mbica matikĩrĩ o anini thutha ũcio rĩ ningĩ makawatwandĩkĩra ndũmĩrĩri nĩ twahoya kũrekerwo na mũtigane na ithuĩ na no igua nĩo matũreheire gũkũ mũtandao-inĩ rĩu maratwĩra mũtigane na ithuĩ nĩ twaigua ta tũtagũhota gũikarania no nĩ twari ũrĩa tũkũrera ĩretwo ndiĩ kana nĩ ũmĩũĩ ĩretwo co-parenting rĩu rĩ andũ makiuga atĩrĩrĩ na ndikũgweta mũndũ ũcio akĩnjĩra atĩrĩrĩ tigana na nda citũ no ndanyitire ndũmĩrĩri rĩu rĩ Benjamin mbe ĩno njĩre tigana nayo aya tondũ kĩrĩa gĩtiheagwo ciana ciana cinagĩrwo ng'ano na thiomi na ira itiganĩte cia mĩthako yao nĩguo kĩrĩa kĩheagwo mũndũ watuĩka nĩ mũgima ũguo ndĩmainĩre rũrũ your boat mũno nĩ tondũ wa rĩrĩ na rĩu nĩ tondũ ngĩhe mbũri ũndũ ĩtaraigua kĩrĩra gĩkĩ nĩ kĩa andũ arĩa makĩbatarĩte nĩguo na tũrĩ andũ mirioni nyingĩ mũno gĩkũyũ-inĩ na arĩa menda kĩrĩra nĩ anini ũguo tondũ andũ aitũ mahanĩte ũguo tigana nao kĩrĩra mũndũ ũrĩcaragia agagũcaria kũrĩa kĩrĩra kũrĩa thimũ kana akũrie tondũ o tũtigata kũmakundĩrĩria kĩndũ matarenda na matirakenda kwanja morĩire maũndũ-inĩ mangĩ maroiga atĩ tũrario maũndũ ma tene mathĩhĩtũke nĩ mahinda ĩrĩa ndamenya nginya ira nĩ tene ndamenya nginya wearĩire kĩroko arire tene na rĩu nĩ hwainĩ maũndũ ma ũgĩkũyũ rĩ ti ma kũringĩrĩria andũ aca tondũ ta rĩu tũtiaragia ũhoro wa mbũri cia matũ na nĩwona ciana nĩ nyarirĩkire na mama ũyũ nake ndaheanĩte mamawe nake mama ũcio ndahete mamawe ũguo ndetia ta rĩu kahĩ ka mwana wanyu gagakwanĩkana kũrua rĩ ũngĩgatambũrũkĩrĩria guoko gagakũnengera mbeca we wahete mama guoki wagĩrwo karathi gakarue na kahone na Ngai akarathime na akohorere maũru nĩguo no ndũngĩra mwana ũcio ndĩrenda ngiri kana ithatũ tondũ wetie indo kwanja ũgwĩtie indo iria atĩ thoguo atetirie he ngũrani ya ithe na guka we nawe na nĩkĩo wakorwo we tondũ we wa kana kagũkĩra ningĩ guka we tondũ mũrĩ arũrĩra na nyina maũndũ maya matikwenda kũringĩrĩria andũ aca tondũ andũ marameka ta rĩu ũkorwo nĩ ta kĩama ũrona andũ aya mekuma ciarĩkĩte na kĩama na ũru mena nguthi ingĩ maũndũ mangĩ ũkarigwo kĩama gĩtarĩ gĩa kũragwo barabara kĩatigagwo mũtitũ na kĩarĩ gĩa kũrangĩra ũthuri waku na rĩu ndũngĩmena mũrũ wa nyũkwa tondũ ndarĩ kĩama kana ũmenye aratangu tondũ matirĩ kĩama aca mane atĩ andũ acio no athuri na andũ acio no aciari marangĩre no kũrĩa matoe no komũ nĩ mũthomi tigana nake rĩu ũhoro wa kĩrĩro ngĩrũa na andũ no tũme thũ nyingĩ mũno
Unaiga ria twaturaga haria rivarori kana twaturaga Kamukunji ni hari kaundu kakugega kwiyamura tuzo tukiona coro tutukanie na nugo tumahende tuiriku nigetha matikone tai mundu special kana tai mundu utaiguanaga na andu no nginya ukethi nigetha andu amapingi kana mathome nawe ati mundu ndendete njohi mundu ndendete ucangi mundu ndendete bara mundu ndendete hui ni mundu wa muthemba uriku mundu ni ari bara kweli mundu ndateaga muka mundu ndarakire makaraki no kana utuku maundu maria mundu ekaga ni ma mwanya muno uguo niguo twendaga andu mathome na ithi no ti ukono aria ciakirira ukiuga thaidi no eria andu thaini ndini thaini uthiomi rwa Ngai we mwene no batie kuruhuthira oro hindi ria urathathaia niguo umuthi andu maiyuritwo ni ndeto ici magitukanagira maundu mangitutoe maimira naku unduire nduhana ugu acha unduire ni ungai na ungithaka naguo no gutungumanie kana ungitua niguo gukuhunia to maundu ma ni ma Ngai na ni metainyo na ngumi citu na mari kuo mbere ru ne mutaicure igano cio marathi makionanagia matietiga na ni miago yao to mbe generation ira ikuo irenda kwiganithia na maundu ma mikire nowe utarenda ri tiga ikara uguo tondu ndungitukana muno matarekata matagirire gikuyu gitigathira na kirotura tene na tene indi gitigire Ngai kenane na kirumie rugano ruria rwari rwa atene ucio ni muthuri Tirongo Makungu wangu ni njitagwo Benjamin Wangari Mumbui wa Mbare ya Mbu na nindi kamwe chabuno nie kirogo ataira kirotherema ucio niguo unduire witu Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. Samido Prince Inda Ulienda mbali nami, bado nakupenda. Kawaje ulienda mbali nami, bado nakuenzi. Kawaje ulienda mbali nami, bado nakupenda. Kawaje ulienda mbali nami, bado nakuenzi. Ndaragoru warothiraga, watukanago akea. Karuru rwaregeire kono, rwarirwa kirendi. Rotuma ndure gwiciragio na riri karenda. Ndageria kũhũra thimũ ũmĩoyaga wenda. Ndeciria ngwethe na makinya kanyinĩria ciande. Ndeciria ngwethe na makinya kanyinĩria ciande. Ndiũĩ kana nĩngũhĩtia ndagĩkũhĩtĩirie, kana nĩ mũndũ kĩonire gĩgũtonya ngoro. Icio ciothe nĩ itũmi njiganu kũringana nawe. Nĩũke twarire kahoro tũtarĩ mũnini, na nĩũke twarire kahora tondũ ndarĩ mwana. Kawaje ulienda mbali nami, bado nakupenda. Kawaje ulienda mbali nami, bado nakuenzi. Kawaje ulienda mbali nami, bado nakupenda. Kawaje ulienda mbali nami, bado nakuenzi.
ganyuola mama kikivitimbitimbi kwiru nomino kwenda ganyuola mama akawendo matero dala matimo introduction akawendo matero gweng'o matimo introduction ilala kama nyathi nyomok ikelo confusion mamilala kama nyathi nyomok ikelo confusion bibina katilale tipara gambe nyathi maber katilale tipara gambe nyathi kitabu kiongi kelo gata ya kitabu kiongi kelo gatabu mama mami Dinevere na nyalo nini kendo apinji kakichalo Dinevere na nyalo nini kendo apinji kakidhio Inyaka iwagi mamkanga muiki Inyaka dengo niga kanga muiki Dine beni yero da yeri kendo mama Nyavere de beni yero da yeri kendo mama Nyakitabu kiongi kelo gatabu Nyete kitabu kiongi kelo gatabu Kawajulienda mbali nami, bado nakupenda Kawajulienda mbali nami, bado nakuenzi Kawajulienda mbali nami, bado nakupenda Kawajulienda mbali nami, bado nakuenzi Get a boost. Misaga muno mami tukariganera nego misaga muno mami tukanyuma goro kikimia mawazo mama bingeni I love you are single mane waketo igona you love me shoka misiki ya solo Samido na Prinsinda bayema be Hata kama uliniacha nakondoka mama bado nakupenda Hata kama uliniacha nakaenda mama bado nakupenda Hata kama uliniacha nakaenda mama bado nakupenda Hata kama uliniacha nakaenda mama bado nakupenda Samido omusokika na baba nimo mena Prinsinda Roweta go bado nakupenda na kuigata kidu getago Monday Blues. Yes. Tonde yomako hano muthe we. Oi webya, oi gota yegecagi. Kwena Christmas. Muige muno. Ginya meciria. Idi kuya nyoksia kiwa ginya tare guku ena ivasia geka shopping. Ena ivasi. Ari guku. Ena ivasi. No niguo kuhana. Na to guku ni kila mundu araigua riu no kimudi kiu na wiki no niguthira. Niguthira na tuongerere ngi. Mutulithagia ukawambiriria thaa ici munene. Na bado aya ni akinya. Mutuli wa moiro. Mutuli wa moiro. Korikiria. Tuikiria moko ona kenda koinuka. Kenda guthie meri. Thikĩrĩria caria mbeca ciaku cia changamkia Chrissy nĩndeka tũratara tũrĩkia draw tũkĩringa draw tũgwĩtĩra ciringi ĩngĩ nenge ciringi 10,000 ĩtagwo ũka star 236 star 2 hash ũka Zegino wambĩrĩria bunjo ati ũrĩa ũka na nĩwe ũtũreheire mathĩna maya we tiroke mũthaithaga haha Kimwiraga ũrĩa mwendete. Mwiraga ũrĩa mwendete rĩu naga andũ othe airwo ageciria nĩ Kamonde. Ũrĩa kũmaga Kamonde. Ageciria atĩ ũrĩa kũmaga Kamonde atĩ nĩguo no nginya ũrĩa ndetwo. Ũka we. Ati ũka we. We will not beg you like Kamonde. We will tell you the truth. Ndũgĩũka thaa thita mũnene. Yasa ndigũka thaa thita. Tũkũhe time njega. Ũhoro ũcio tondũ gwĩrĩgĩte rĩ gũkũ. Friday ndwarĩ kuria gũkũ. Twatigire president akĩaria.
twendekaine Thursday Rĩu rĩ ndĩroka thaa thita mũthiĩ kũ? andũ no holiday mũnene Holiday andũ Christmas holiday ĩrambia next week. We holiday ĩrambia next week. ndũgĩtwaũra icoki Mũrute wĩra aya rĩ nĩ icoki mũcokerie Jeff mũinũke mũcokerie Jeff mũinũke icoki rĩake mũinũke mũcokerie Jeff icoki rĩake mũinũke Ramaurirwo nĩ Jeff nake amwĩra mũinũke ĩmwe kwa ĩmwe mara moja wiki ici igĩrĩ ĩcoke mwĩna kongocete rĩu we nĩ mwatigai gũteng'era mũno thigũkũ nĩ ya next week twakũra twĩciria atĩrĩrĩ no tũhũmũke tene kidogo aya ũtirĩ kwa mathaa merĩ gũtirĩ ndikwenda eni mũrute he andũ mwacainire you are faithful mũkĩha wĩra ũyũ wathĩrĩrĩka mwacainire atĩ we can work even under duress nĩũroni atumia na itambaya atumia acio nĩ aidi othe nĩ aidi aca matikĩrĩ gũkomborwo no marekĩte itambaya cia idi marĩ aidira ona mũmakombori kanitha wake ndũmenyekaga kana nĩ idi ya A kana nĩ ya K tondũ yes nĩndĩronire kaũndũ ta kau gagĩthiĩ na ndũmenyeka by the way mũmakombori rĩ ndamenyekaga kana nĩ wa IPCK kana nĩ wa IPCA o nĩ kũrĩ the two are different they are two different but nĩ mwahũko no itambaya irandĩkĩtwo IPCA no ucio mũmakombori rĩ ucio ramekaga no ũrĩa coach wa tennis eraga mũndũ atĩrĩrĩ wahoti kwambatia mũbira ati we ati no kengwĩre ũronire atĩa we it's so sad ta mũndũ tarĩu we it's very sad by the way kũu nĩ kwagĩra kĩene ona ũmenye makĩoya itambaya icio cikorwo ciĩ nyamũre na ndirĩ ndona handũ sorry to say this itambaya icio rĩ ona arĩa mamũragwo ndũngĩoha nginya wĩna mũbuto meheria maũndũ marĩa mangĩ ndũngĩoha nginya wĩna mũbuto so I think yesterday sorry to say ndĩrarĩ kanitha ũrarĩ mũcemanio wa ũteti ta mĩcemanio ĩngĩ ĩgĩtanwo kĩharo because ona atongoria ona mũthikabu ũrĩa ũrariria na arĩa angĩ ciugo iria marariria nginya mũthikabu you know wareherwo kĩrĩndĩ ta kĩu maringithia injiri mere mwathani Jesu nĩ aroka mahunjĩrie tondũ kwĩna ateti nĩ mekwĩyaria nginya bishop nĩ aringire ũteti kĩagwĩre mbia nĩ njũru mbeca kamonde no itũme wĩcirie umwo nĩ ngoma tũkwendaga ũkĩraribaya hau tondũ rĩrĩ we wĩ kanitha-inĩ na wĩ mũtongoria wa kanitha na we no ũhote kwaria mũno gũtũkĩra no ũhote kũmenya the difference nĩ harĩ ũtiganu acio mararia gũkomborwo nĩ harĩ ũtiganu actually it is an abomination nĩ kĩndũ kĩ magigi nĩ kĩndũ kĩ magigi reke tũgĩthakĩra maũndũ marĩa mangĩ mothe tũtige gũthakĩra maũndũ mamwe and let us be very very serious nĩkĩo kanitha ũrarumwo na nĩkĩo kanitha wagĩrĩirwo kĩene nginya ng'enda-inĩ tondũ rĩu nĩ ithuĩ tũrehũra kanitha nĩguo ũrehũra and I believe kuma rĩu ũtongoria wa kanitha wa IPCA nĩ ũkuoya ikinya na wanĩrĩre na uge itambaya ici ibatiĩ kuohwo no ona mwĩki ũguo na mũmarehi nĩ abatiĩ gwĩtwo erwo hĩndĩ ĩngĩ akoneka kana thutha ũcio erire noherwo na ndakaneke ũguo rĩngĩ noguo kamũnde auga rekei tũtĩe kanitha na tũtĩe maũndũ ona tũikare ta andũ moĩ tondũ ona ũngĩrora ona mwĩkĩre wa maũndũ and then also ona ateti onao tũkĩaria na tũgĩka maũndũ tũkamenyaga ũrĩa tũraigana ũrĩa tũreka ũmenye ona mũteti mũkombori atumia aya na akamagũrĩra itambaya rĩ ndambĩte gũtambũra nginya kanitha ona kanitha ndamitambũra we aratambũra gĩturwa kĩrĩa arenda taratĩa gĩtambaya gĩtambaya kĩu nĩ gĩthiaga ũthoni no nĩ gĩthiaga ciũngano cia atumia no gĩthiaga ciũngano cia kanitha cia atumia kana ya kwĩna igongona ta rĩu rĩa kanitha no tikia ona ndũbatiĩ atĩ kwĩoha ũguo tondũ nĩ wokĩra ta rĩu niĩ rĩ nĩ wonaga thaa ici atĩ ũguo no njũke na gĩthi ndingĩũka na gĩthi na ndingĩũka na kora ũguo ti kũndũ guothe you respect na hau niho gĩtĩo kĩrabatarania no menye kwanza gũkũ tondũ mũhunjia wa gũkũ no ũke na gĩthi na ndũrio nĩ mũndũ na ndũrio nĩ mũndũ but you know you respect uka respect no karora ikero na maũndũ marĩa ma so andũ rĩ we need to change na tũrore approach na tũgĩtũra na tũgĩikara nĩ tondũ he maũndũ mamwe marĩ tũrũmĩra na matũhũre thutha ũyũ na tũikare twĩkũrai na twĩmenyereire na kĩũria kĩrĩa ndĩreyũririe kĩnene mũno ĩkorwo twĩ 2025 rĩ 2026 tũgakorwo tũikarĩte atĩa ũmenye tondũ tũrorete ithurano-inĩ siasa rĩu tũrorete iria ndũrũ biũ nĩ ndeto ĩtarĩ njega mũno makĩria
ona ndire ndeciria nä å gakä a må thenya å mwe gå kinyä å rä a kå rakinyä te ira na å rä a hihi gå gå kinya thutha å kä rä o angä na nä kå ronekanire thirie ngä no mohagwo itambaya no mohagwo itambaya magakomborwo na makaigwo handå hega na magakä ragwo å rä a mekwä ka å rä a mekuga å rä a mekugä rä ria nguga na njä ra nguhä må no atä rä rä må ndå harä arä na harä arå gamä ire na maå ndå marä a areka eke maå ndå tondå rä rä a rä othe history ä rä andä kagwo yoteti na kanitha na nginya kanitha wa IPCA rä u nä iroro rä mwe rä å ru rä rä onekanaga it will never be forgotten no social media by the way tigona nä andå marigagwo na andå mareka maå ndå maingä rä rä u kaå ndå gothe wanekä ra social media wa karä ndä wanekä ra å kä gathä rä ria kä ndå o gä othe kana ona ciugo ciothe wanoiga au reke ndimugire tå cå kå rå twaku nä tå keragwo nä tå konaga må kå rå tå koiga atä å yå arä cåcå wanyu yes by the way it will happen social media internet never forget ete makoiga nä magakuonaga nä tå kaiguaga atä nä kwarä nding'åri yating'åragia kamonde tiga gå thå kia atä kamonde hakuä yarä nona kamonde å rä niguo by the way me I tell people ndä na tå cå kå rå na tå cå kå rå kå ona tiga å guo ona to kä inithia nä tå kona nginya å kä ina inde tucukuru soso wanyu rä ona gakerwo ayo atukirie isa grandmother koguo kuma rä by the way it's good gwakarä na nä internet ndiriganagä rwo atä nginya nä competition nä kä ra gwä competition nyingä aikoragwo nacio na comparison ikeragwo tuli bae leo tiko njetaga kamwanyi ngata wapi gĩcecenima nĩ twehokeirwo angĩkorwo twehokeirwo nĩ Anjũgũ na narĩ mari gĩceceni Anjũgũ na ũrĩa aratwĩra Oliveri no agũte Oliveri no agũte wega ĩrathita kamoci
aya nä kinyire iga githake mbeca muthikiriria star 236 star 2 hash tukirikia mohoro ma thaa thita tuge githake afternoon na githake kimuthikiriria ni gia gugwitira mbeca gwitagwo changamkia Chris star 236 star 2 hash cokia ciuria icio huthu muno urorio ciegimainie na umemerekia wa Inoro FM mbeca ciaku cie guku na citigetie ndagika ciganona niguo tugwitire thini gucokia ciuria nyingi ni mundu ria ucoketie ciuria nyingi thaa ici thi uria uthoketie mundu ria ucoketie nä thiro athoketie igä na ciuria igä by the way nä igä peke yake acoketie just two questions no menya kia mbere nä free cokia maita maingä turacokereria thutha moro mathaa thita cia mĩaraho mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Thaa thita cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo na tũrambĩrĩria na ndũmĩrĩri ya rũhonge rwa igoti kũhĩtũkĩra mũcirithania mũnene gũkũ bũrũri-inĩ Martha Karambu Koome ũrĩa ũraruta ndũmĩrĩri kũrĩ andĩki a mohoro ĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ ũmenyereri wa barabara-inĩ hĩndĩ ĩno kũrĩ na mambura ma thigũkũ ya Christmas oro ũndũ ũmwe na mwaka mwerũ. Rũhonge rwa ũcirithania rũkĩheana ndũmĩrĩri yaguo kũrũmĩrĩra kwĩhĩrĩria kwa mĩtino mĩingĩ hĩndĩ ĩno ya mambura. Reke tũthikĩrĩrie ndũmĩrĩri ya mũcirithania mũnene Martha Koome. Also not for now but for posterity. Number 6, EACC, the Ethics and Anti-Corruption Commission, will deploy officers along major highways to monitor enforcement of traffic laws and deter corruption. We want to urge Kenyans not to pay any bribe whenever they are arrested for violating traffic laws and regulations. Moreover, there will be monitoring of human rights violations because all this time, at the center of everything, is the protection of the dignity of the human being and their human rights. Number 7, and this is where we call upon the media to be our partner, we want to increase sensitization to all Kenyans and all the other justice sector agencies, transport agencies, road agencies, health sector, the media and community, so that we can all increase preventive measures and avert the deaths associated with the traffic accidents. These numbers we have shared are alarming. They are a catastrophe. And it's a high time we all go together to see how we can eliminate traffic accidents. Ngatho ucio nĩ mũcirithania mũnene gũkũ bũrũri-inĩ Martha Karambu Koome akĩruta ndũmĩrĩri kũrĩ andĩki a mohoro na marĩ hamwe na maabitha nene rũhonge-inĩ rwa ũcirithania gũkũ bũrũri-inĩ, na ũkĩmũthikĩrĩria hau nĩ ndaigua agweta na oria Kenya rĩrĩa megũkorwo magĩthiĩ mambura-inĩ ma thigũkũ marĩ kũrĩa barabara-inĩ matũgĩrie ũhoro wĩgiĩ ũmenyereri barabara-inĩ, na ningĩ no akĩũria kana akiuga atĩ nĩ megũkorwo ona magĩtũma acirithania kũrĩa barabara-inĩ nĩgetha gũkorwo magĩteithĩrĩria gũtuithania macira na njĩra ya naihenya kũrĩ matereba arĩa manyitĩkana makĩagarara mawatho ma barabara. Ningĩ no aruta mũkana mũrũrũ kũrĩ maabitha a rũhonge rwa EACC, maabitha a rũhonge rwa igoti oro ũndũ ũmwe na maabitha a rũhonge rwa traffic arĩa mekũnyitĩkana makĩrogota kana magĩtia mahaki kuma kũrĩ matereba nĩguo kũmarekera mahĩtia marĩa manyitĩkana namo marĩ kũrĩa barabara-inĩ. Koome ningĩ oiga nĩ ũhoro wake hakuona atĩ
Igokinyeria riu andu ngiri 4,642 nio makuite mwaka-ini uyu kurumirira mitino ya barabara na mberia yongererekete na gicunje gia 5 hari igana ukiringithania na aria makuite mwaka-ini muthiru mahinda-ini otamaya aria mari ni 4,479 kuria akiuga ni weigiririki wa nyititemi othe gukorwo makinyitanira gutigirira ati ni kwagia na umenyereri wa barabara nigetha gwithemana na hathara ya mitino ya barabara. Ririkana araruta ndumiriri oro ndagika nini thutha wa andu 10 gukwira mutino-ini wa barabara utukwa gukia umuthi na ningi ona nginyagia muthenya wa ira no kurakwite andu angi 9 kuria kaunti-ini ya Nyamira 10 aria makuire umuthi makuire kuria kaunti-ini ya Homa Bay no acio marakwite ira 9 maraumite kuria kaunti-ini ya kuria Nyamira na ningiririkana naguo muthenya wa Jumamothi rucini twakirokerire ndeto ciĩgiĩ gĩkuũ kĩa muteti wa ihinda iraya Cyrus Shahalanga wa Jirongo uria nake wakuire kurumirira haro mutino wa barabara kuria mwena wa Karai na Ivasha ni ndumiriri ya ruhonge rwa igoti konainie na umenyereri wa barabara riri turakiingira mambura-ini ma thigũkũ mangĩ maingĩ nĩ ũkũmamũkĩra mohoro-inĩ maitũ marĩa mararũmĩrĩra. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thirikari kana wagi wa maĩ ũthiĩte na mbere kũgũmĩra namba nene ya mũingĩ mũciĩ-inĩ wa Eldoret kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, na aikari acio moigĩte makoretwo makĩamũkĩra maĩ ndukũ igĩrĩ harĩ kiumia, ũndũ ũrĩa ũmatũmĩte kana ũmatuĩte ngombo cia gũtũũra na mĩtũngi magĩthiĩ kũmatha maĩ. Marĩtie rĩrĩ nake gavana wao Jonathan B kana Koti Moja orĩtie thirikari ya bũrũri kũrĩkia tabarĩra cia maĩ iria ikwamĩte kaunti-inĩ toria mwandĩki witũ Salome Murugi aratumenyithia. Aikari aya maugĩte atĩ mũgarũ na hau kabere rĩu mahinda-inĩ maya marona maĩ ma mũberethi maita merĩ o harĩ kiumia, maĩ marĩa marauga matiramaigana harĩ mahũthĩro mao ma oro mũthenya, na kuongerera atĩ no mararĩhio mbeca nyingĩ, ũndũ ũrĩa marenda thirikari ya kaunti ĩno gũkorwo ĩkĩũrora. Wakorwo nĩ maĩ atĩ nĩ city no estate nyingĩ cina rezoning ya maĩ. Estate ta Langasco nĩ tikaraga monaga maĩ maita merĩ he wiki na kũrĩa kũngĩ, na rĩu atĩ nĩ city maĩ ona ũkĩona thikũ igĩrĩ he wiki bill yũkaga nĩ gũkĩrora yarĩ rĩrĩa twamonaga full time. Rĩu niĩ kwa ndiye na matanya tamaya tuwe ni hindi rugo kwagira ni hindi gwathukira nie hari mwana icio ni kuhinyirika hinyirikite uguo ndi undu mwega ingiuga ati nyonete ona tari uhoro wa mai ithu tutioririo ndio twakorire bills citu ni cia kinya ciringi ngiri plus guku Uasin Gishu ri kwena thina wa kwe mai mangi mauma na kuria airport ndio uria gwathii ritana riri ikitio rorire gavana wa kaunti ino hau kabere akoretwo akiuria thirikari ya bũrũri kurikia tabarĩra cia mai iria arauga ni ciambite kurugama niguo guteithĩrĩria aikari a kaunti ino kuona mai ma kuigana. Kwa hivyo tunasema tungependa ile mradi wa Two Rivers Dam hiyo irudi ifanye kazi, na ile mradi wa Kipkaren River ambao walikuwa tumeweka mambo ya maji ilisimamishwa, hatujui kwa nini, but we feel it is time now we get enough supply of water in our city. We are now a city, we are not a small town. And again, the over 10,000 units that are coming up through affordable housing, tunahitaji maji. Kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Murugi. Tũtirĩhĩre kũrĩa thingira-inĩ wa iregi kũrĩa ndagĩka nini hĩtũku mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ acemania na Trofena Muthoni, kairĩtu karĩa karabunjĩra rekondi ya thĩ thutha wa gũkorwo kahĩmbĩirie mũtĩ kwa ihinda rĩa mathaa 72 na thutha wa gũcemania 72 na thutha wa gũcemania president nĩ akorwo anengereria kana atuga Trofena na ngoga ĩrĩa ĩgĩtagwo ya HSC kumana na mĩto yako ya gũkoroga gĩtemete itemi nene harĩ gũtigĩrĩra nĩ gatogeria na kũrangĩra oro ndũmwe na kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie. Nĩ ũhoro wa hinahi kũrĩa thingira-inĩ wa iregi kũrĩa mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ akorwo acemania na kairĩtu njorua ya marĩa matũrigicĩirie Trofena Muthoni thutha wa gũkorwo kahĩmbĩirie mũtĩ kĩrũmanĩrĩrio kwa ihinda rĩa mathaa 72 na kũrĩa president akorwo agatugana ngoga ya head of state commendation nayo ĩgĩtagwo ya HSC thaa thita ĩrahĩtũkia ndagĩka 8 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra gwĩthĩrana wega rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa 7 mĩaraho ĩno. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.
moko me wĩra-inĩ matũme thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Mamire yari kwa kĩũria atĩrĩrĩ no si ũtarĩ hakiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ baba. Haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Sererero Ngai andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkomba rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ amba wenderio Ithithi gakenga. Tondũ we Kamonde wĩ mũirũ ithuĩ na Kamonde othe kahana njahĩ. Mserere Wakarede wa Deithi Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonato Gikonyore. Wakarede arainaga nginya mahoya. Soso dume one kairetu karia ndakwĩraga ndathiĩ kũrora Nyĩrĩ kairetu gũthakara kũmboega mĩtugo notere ya wandaragĩria. Njĩtagwo SP Chege kana Yes Gonyo na ndĩrathikĩrĩria thĩrĩrĩka na Wakarede na Kamonde thĩinĩ wa Inoro FM. Nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu ngumo nogociro gũcokerera Ngai nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai ngumo nogociro gũcokerera. Njĩtagwo Phyllis Buthia na ndĩrathikĩrĩria thĩrĩrĩka na Kamonde na Wakarede thĩinĩ wa Inoro FM. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wareherwo cai ũkarigwo ka nĩ cai ka nĩ menjegethe. Ĩni tondũ mũndũ ũcio ndarahũthĩra macani ma Eden Tea. Macani ma Eden Tea kuma Karirana Tea Estate manyitaga wega na ihenya na to ũguo tu twĩna mĩthemba ngũrani. Kũmenya cia Eden Tea nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. Mweri-inĩ wa Dithemba ũrĩ mũnyiti ũgeni Qatar ũkũngũĩre no kenerere mambura ma mweri ũyũ Doha Qatar. Wĩna ndora 1385 ũrĩ na mweke wa gũkinya Doha kũgerera Festive Qatar Getaway kuma tarĩki 23 nginya tarĩki 28 mweri wa Dithemba. Wĩcanjamũre mũthanga-inĩ na Inland Sea kũgerera Desert Drive. Ũkenere barbecue dinner, wone ũthaka wa irurumo cia maĩ werũ-inĩ, Adventure Park, ũgerere cikaro-inĩ cia ũndũire cia Suk Waqif. Wĩharĩrie kwamũkĩra iheo mwaki thabarĩ-inĩ ĩno ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. Matatu-inĩ no mthiriri, thoko-inĩ no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thĩrĩrĩka. Thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga. Wakarede wa Deithi na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka. Ingĩgũtongia Ngai wakwa na kĩrĩa wete, ona ingĩgĩcokia gĩgĩothe moko-inĩ maku. Nyamũ-inĩ irĩrĩma-inĩ ngirigithĩti ciaku, we ũngĩhota ndũngĩhoya we, macio nĩ mahiũ maku.
twa gũkuonia ngatho githe to tũnini twa tũrĩa ũhete njũkaga natuo twa gũcokia guoko tene ndĩ mũnini mama witũ nĩokaga na thwiti narĩkia gũtũne nĩacoka goro agatuoya no ndigwĩciria nĩ thwiti wĩabatarĩte tondũ ona kĩenda no egũrĩre ĩtogũthima ngoro citũkana nĩ irĩ ngatho ingĩgũtongia na kĩrĩa wete githe to tũnini twa tũrĩa ũhete njũkaga natuo twa gũkuonia ngatho githe to tũnini twa tũrĩa ũhete njũkaga natuo twa gũcokia guoko ndingĩgũtongia na kĩrĩa ũhete githe to tũnini twa tũrĩa ũhete njũkaga natuo gũcokia ngatho gĩkũyũ-inĩ tene mũndũ eka wega nĩacokagĩrio guoko ona ũngĩathire handũ na wone wega wacokagia makinya wathire atĩ nyũmba-inĩ yaku no tũrathimwo no ithuĩ twage ngatho ĩtokũrigwo thiri atĩ ngatho nĩ iciarithanagia Mũrungu ndingĩgũtongia na kĩrĩa wete githe to tũnini twa tũrĩa ũhete njũkaga natuo twa gũkuonia ngatho githe to tũnini twa tũrĩa ũhete njũkaga natuo twa gũcokia guoko mũndũ ũrĩa ũrutaga igongona rĩa gũcokia ngatho maandĩko moigaga ũcio nĩwe ũkũgocaga kũna ngatho nĩ ihũrithanagia maita mũndũ ũrĩ ngatho no ongererwo ona ithuĩ tũrĩ andũ nĩ twenda mũndũ ũrĩ na ngatho mũheani wa ciothe ingĩgũtongia ingĩgũtongia Ngai wakwa na kĩrĩa ũhete ona ingĩgĩcokia gĩgĩothe moko-inĩ maku nyamũ iria irĩrĩma-inĩ ngiri githĩti ciaku we ũngĩhota ndũngĩhoya we macio nĩ mahiũ maku ũngĩhota no kwĩgaĩra ndingĩgũtongia na kĩrĩa wete githe to tũnini twa tũrĩa ũhete njũkaga natuo twa gũkuonia ngatho githe to tũnini twa tũrĩa ũhete njũkaga natuo twa gũcokia guoko tene ndĩ mũnini mama witũ nĩokaga na thwiti narĩkia gũtũne nĩacoka goro agatuoya no ndigwĩciria nĩ thwiti wĩabatarĩte tondũ ona kĩenda no egũrĩre ĩtogũthima ngoro citũkana nĩ irĩ ngatho ingĩgũtongia na kĩrĩa wete githe to tũnini twa tũrĩa
tene mundu eka wega necokagirio guoko ono ngethire handu na wone wega wacokagia makinya wathire ati nyumba-ini yaku no turathimwo no ithuĩ twage ngatho ĩtokurigwo thiri atĩ ngatho nĩ iciarithanagia Mũrungu ndingĩgũtongia na kĩrĩa wete ithe to tũnini twa tũrĩa wete tũkaga natuo twagũkuonia ngatho ithe to tũnini twa tũrĩa wete tũkaga natuo twagũcokia guoko mũndũ ũrĩa ũrutaga igongona rĩa gũcokia ngatho maandĩko moigaga ũcio nĩwe ũkũgocaga kũna ngatho nĩ ihũrithanagia maita mũndũ ũrĩ ngatho nongererwo ona ithuĩ tũrĩ andũ nĩ twenda mũndũ ũrĩ na ngatho mũheani wa ciothe ingĩgũtongia na kĩrĩa wete ithe to tũnini twa tũrĩa wete tũkaga natuo twagũkuonia ngatho nĩ tũnini biũ ithe to tũnini twa tũrĩa wete tũkaga natuo twagũcokia guoko ithe to tũnini twa tũrĩa wete tũkaga natuo twagũcokia guoko etagwo Phyllis Buthia rwetagwo ndingĩgũtongia rũrũ thaa thita mũthikĩrĩria harĩte wega na ndagĩka 23 ũrĩ mũciĩ ũtugino ta Inooro FM nĩ twaingĩ thĩinĩ wa gĩthaa kĩa afternoon ikereka rĩa mũico good afternoon kwanyu kũhana atĩa wa mathaa no ũracimatha nĩ kũhehũkire tugaitinagwo nĩ ithayo ici na ĩkorwo twacimatha tũcione irũmia moko ciarũmia moko nake Ngai atũteithie gũciramata yes rwaka rũcinĩ kuma manyunyu in fact kuma na mbura gũkũ Kilimani nĩ gũgũkĩte kidogo we kwanyu kũhana atĩa weekend nĩ yaringana ro wega na ĩko yaringana hũ atĩ nĩ tũkuona kĩndũ tũngĩikia kanua ciana itikahote mahiũ matikahote maũndũ mathiĩ magĩrĩte thũkũma imere terere omere gũkũ nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM yes Inooro FM uga ina gũkũ nĩ kwa Inooro taina kau tauga narĩ korwo mbura yaura igwe jau Namoga nĩ akũigua aigua kĩendia gĩceceni mũthikĩrĩria gĩthaa gĩkĩtwo gĩthaa kĩa ranji mũndũ wĩna mũkawa wake na thĩinĩ wa Inooro nĩ ageithĩke sana mũndũ na gathoko gake nĩ hĩndĩ maragĩra nyanya makagũra thũkũma makagĩra gĩtũngũrũ na metha-inĩ kana wĩ thĩinĩ wa Inooro atwesalimika sana wĩna mbucari yaku nĩ hĩndĩ maragĩra kanyama kaigana gachwani kamerĩ na wĩ thĩinĩ wa Inooro ona wĩigue wĩ mwende sana na wĩigue wĩ very very much appreciated nĩ kwenda na gũcagũra gũtua Inooro ceceni yaku kona njĩtagwo Wakaresh na niĩ njĩtagwo Kamonde tuna SMS nyingĩ mũno ikinyĩte kũrĩa gwa 22989 no tũkorwo tũgĩcimũrĩka thutha wa kahinda gatarĩ kũraya no mbere ndaya gĩthaa gĩkĩ ya kuma thaa thita nginya thaa mũgwanja agĩkoragwo gĩgĩthaa kĩa mbeca ndagĩka ta 20 ũguo iroka nĩ tũkũringa draw itũ ya kuma kũrĩa gwachangamkia Krisi tũgũgwetera ciringi ĩngĩ nengĩ ciringi 10,000 na ici mũthikĩrĩria nĩguo cione thiĩ thimũ-inĩ yaku ũhũre namba ĩno *236 *2# *236 *2#. Oguo peke yake thiri nĩ gũcokia ciũria nyingĩ ciũria ũrorio wa mbere ciumĩte kwa Inooro FM. For example no ũrio atĩrĩrĩ no kũrehagĩra tabarĩra ya hutia mũndũ kwa Inooro. Number one Mankush na Wakarĩte. Number two ureherwo Nyox
na karwimbo very very easy yes no uri atiriri no ukurehagira tabarira ya kuihoria ni Joy wa Macharia na Njomo yes kane muturi wa muiru oguo tu maundu mahuthu very simple questions urabatara gukorwo wi noro amemerekia yo show iria marehaga wacokia ciuria wega ugakorwo kionera kamwe kigakuhotanira ciringi 10,000 ciringi 10,000 na wacokia uru ri bado ni urakorwo kihotana ugakorwo na point 50 na wacokia wega ugakorwo na point 100 thiri ni gucokia ciuria nyingi cokia kia mbere gia keri gia gatatu o uguo peke yake niguo tukirikia ndagika 20 itigarite tuke na besha ciaku Maiko wa Inoro kai mugacera ri mukulima atuete nginya namba yake tugacera ri nganyenda tucere kundu gwitagwo ni ndio kana ni kundu gwitagwo mukulima David wa Weru Ngure kana David Ngure wa Weru ri kundu gwitoke na ngofu raitha endithiria family yake yothe Christmas njega na mwaka mweru we na irathimo mwana kifundi wa Maera Gaitheka wa Karithi na Kamonde asante sana Wakarenden Kamonde how are you goko Kanyoni muraruria kororia etagwo Mwangi kuma Westview Kanyoni asante sana Felix Kiarie kuma Gakoika Dare Mutambo-ini mutheki wa Kianja tantu amona Reverend Father Philip Patrick wa Weru Njoroge wa Charismatic Catholic Church kanisa tukue serious sana ariwe tuthome Timotheo wakeri verse 1 to 4 wambo kutoka Laikipia yes mwitagwo Kiuri wa Ruben kwa Mucurwe Moro Mutambo-ini ona kuhora wa Muya hello Monday wa Karithi na Kamonde asante sana yes reke tugutware kundu gwetagwo The Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital uyu ni thibitari uria muthikiriria wikaine na njira njega ata thibitari wa KU kou ni kuo twagutwara tugithie guku kwa The Kenyatta University Teaching and Research Hospital twathie kana guku marateithio na University of Manchester na the National Institute for Health Research na NIHR maragwetera uthurimi utaina marehi wa kansa ya njira ya irio na manyitanire na thirikari ya Kiambu County. Uthurimi umuthikiriria urathie na mbere thiini wa thibitari ciothe cia level 3 na level 4 thiini wa county ya Kiambu na urathie na mbere kuma thaa 2:30 cia rucini kinya thaa 10 cia hwaini. Maambĩrĩirie o Dithemba tarĩki 1 na meguthie na mbere nginyagia Dithemba tarĩki 21. Tutikwenda tigwo na thutha na nikio turenda waigua ndumiriri ino ukorwo kimenyithio cionge na tugaga murimo wa kansa to nginya waigue dariri ate niguo thio gathimwo weyumirie tu tondu ngimenyekana tene ni ukoragwo ukirigitika na kugawe na kansa tikuga ati ni ukuhuruka aca kansa ni rigitagwo na ikarigitika. All right kuma Dithemba tarĩki 1 nginya Dithemba tarĩki 21 thiini wa thibitari ciothe cia level 3 na level 4 thiini wa county ya Kiambu from 8:30 to 4 p.m. Yes. Wagaithio sana ni chairman mucina wa Mist Water. Ni ndageithika sana. Wagaithio sana ni mwarimu Zakari wa Ndaro. Ni ndageithika. Ni wagaithio ni wahome mingi. Ni wagaithio ni Pastor Sir James. Ni ndageithika. Bene getha mpendwa ni akugeithia. Ni ndageithika. Ni wagaithio ni Timo na Mburu. Ni ndageithika. Ni wagaithio ni Musaimo wa Njeri. Ni ndageithika. Ni wagaithio ni Murima Maestro. Ni ndageithika. Ni wagaithio ni Board Chair. Ni ndageithika. Acio othe wamekusalimia sana. Ndiakigeithika sana. Acio ni ndageithika muno na Sir James ugeithika muno. Cheza hiyo song ya Kamonde na Janato. Na wira mucina atiriri. Ya mucina ona rucio turi okuo no tuoneke. Raja mitambo itu haha ni rathie kiraga mena wa Naikuru. Ani wagethio sana mwitagwo Jafula. Ni ndageithika. Hai Inoro Wednesday kuna bario ya Shoja mwenye akona miaka 127 in a village of Kagethe Kiajo ya Naikuru wao. That's kini kirathimo kia long life 127. Yeni akire miaka mingi otanahirwo nayo. Ona gutuika gutikinduga ati miaka ru ni ingiha muno no miaka 127 ri kini kirathimo celebrating life tukihoeco cia huruke thayo na family yake kiheo thayo kahindini gaka karitu turacoka kuria kwa thibitari twathie kuria wa thibitari wa The Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital ni KUTRRH na hamuthikiriria marateithio ni University of Manchester na the National Institute for Health Research niyo NIHR
maragwetera uthurimi utari na marehi wa kansa ya njira ya irio na manyitanĩire na Kiambu County. Wajire kansa njira irio tawata githungu itawa esophageal cancer. Esophageal. Uthurimi muthikĩrĩria wa mbere iria o Dithemba tarĩki 1 uthie na mbere nginyagia Dithemba tarĩki 21 na ũrekĩrwo thĩinĩ wa thibitarĩ ciothe cia level 3 na level 4 thĩinĩ wa county ya Kiambu, na marambĩrĩria thaa 2:30 cia rũcinĩ nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Oya nai mweta kamumu, thiĩ mweta family, mweta gĩkundi, oya mũciari mũtware, wetware we mũndũ kĩombe. Bata nĩ thĩinĩ wa thibitarĩ ciothe cia level 3 na level 4 thĩinĩ wa county ya Kiambu. No ririkane ũthũrimi ũyũ twauga ndũrĩ na marĩhi, nĩ free of charge peke yake. Oguo peke yake. Ugakorwo we sorted. How are you? How about lunch? Makarende sio nĩ wandĩkĩrwo yeah ndo wandĩkĩrwo kathakĩre bũranyu na gĩkonyere hena andũ mararĩtia irorocaria na niĩ ndĩmaguthũkie kũrĩa kwa MyMobi nĩ tondũ wa andũ arĩa mararuta wĩra na thirikari mandĩkĩtwo nĩ rũhonge o ruothe rwa thirikari. Nĩ tondũ rĩmwe maũndũ ma hinahi nĩ magũmagĩra mũndũ, mwana hihi akarwara, ihinda rĩa kũrĩha nyũmba rĩgakinya, ũkarigwo nĩ atĩ ũgwĩkana rĩngĩ andũ arĩa mangĩũkombera nao nĩ marabatara mbeca o nao. Rĩu angĩkorwo wandĩkĩtwo wĩra nĩ thirikari tega gũtũ gwaku, nĩ tondũ rĩu tũrenda gũbanga ũrĩa ũngĩona mbeca cia gũtangĩkĩra ibataro rĩaku rĩa hinahi kũgerera MyMobi. MyMobi nĩ ũtungata mwerũ wa aruti wĩra wa thirikari, nĩ tondũ ũrabatara o kũhinya *531# ũgakorwo ũkĩyandĩkithia rungu rwa ndagĩka ĩmwe, na thutha ũcio gwĩtio rĩtwa rĩaku kana gĩbandĩ gĩa bũrũri kana namba yaku ya wĩra-inĩ, ũgakorwo ũkĩyandĩkithia rungu rwa ndagĩka ĩmwe na mbeca igakorwo ikĩingĩra thimũ-inĩ yaku thutha wa mathaa 24. Namo marĩhi ma ngombo yaku magakorwo me mahũthie mũno, nĩ tondũ irarengwo mũcara-inĩ waku wa mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. Rĩu kĩmenye atĩ wĩra waku no kũhihinya *531# o rĩu ũkorwo wĩ sorted. Nĩ ũnaheo ngombo ya hinahi nginyagia ciringi 20,000 na iria igũkorwo ikĩrengwo mũcara-inĩ waku wa mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. Ta kĩmenye rĩu nĩ raiga thiri yaku MyMobi, nĩ tondũ andũ no magĩbataraga gũkorwo na confidentiality. Rĩu MyMobi, quick cash bila drama, uko sorted. Nĩ wageithio sana nĩ ndagĩtarĩ Kamau Walanet. Nĩ ndageithĩka sana. Arauga tũgeithĩke kana ahorie marendio macio make. Tukahoria mũnene tondũ no we okay tũiguaga. Gũtirĩ ũngĩ. Akĩhoria inoro rĩthire. Amauga neti. Ya ndeithia veterinary. Veterinary. Aca nĩ ndagĩtarĩ. Anjĩria nĩ wa ng'ombe. Nĩ maũndũ maingĩ ekaga. Naki. Wĩtagwo Panuel Wainaina, Kĩrĩki Mũcũbi wa Gathambĩ. Ndagĩtarĩ ndigathire. Ageithio nĩ Dr. Carol Mwangi. No geithia ndagĩtarĩ Kamau neti. Tumwendete. We go. Let's go. Ndathiĩ kwa Wingo. We nawe ũrabatara gũkorwo ũkĩguthũkĩrio twana handũ ta mahinda ma mbura mũndũ nĩ endaga gũthama ũkauma SNL ũgathiĩ kũrĩa OJ ũkauma OJ ũgathiĩ exit 11 nĩ ũrenda gũthiũrũrũkia harĩa roundabout ũkamwena ũyũ 1.7 nĩ ũrabatara kũrutwo hau ũrehwo Kamakis. Ona no enda gũthiĩ haha ume hau ũke haha, rĩu nĩ ndĩramenya mĩhang'o nĩ gũkorwo ĩ mĩingĩ na rĩu nĩ ũnyuire ndũrenda gũtwarithia yaku ndũgeke mĩtino, na nĩ ũrabatara mũndũ ũtangĩgũbora, mũndũ ũtangĩgũtunya tũindo, rĩngĩ nĩ ũcereirwo kũinũka, nĩ ũrabatara twana twaku tũguthũkio gwa cũcũ thigũkũ ndĩgathire matarĩte. Rĩu kĩmenye twĩ na njĩra njega hũthũ thũrime na matereba mena ũigĩrĩrĩki ĩtagwo Wingo. Kwa Wingo matereba macio matingĩgũbora, kwa Wingo matereba macio matitwarithagia ngari marĩ marebi. Rĩu ũgũkorwo ũgĩkuo na ũcamba na ũgakorwo ũgĩkuo na njĩra yagĩrĩire. Ũrabatara kuoya thimũ yaku ũgũthũke harĩa ha Play Store kana App Store, download Wingo, ũregister kana ũtũme kiugo Wingo kũrĩ 20425 onawe ũkorwo ũgĩkuo na ũcamba. Wingo, let's go. Na nĩ wageithio nĩ rĩrĩ nĩ Sami wa Samtech. Nĩ ndageithĩka sana. Panuel Wainaina, Johanna White tumwene Kinare, Adimiro Kĩng'ori wa Magumu, Njenga wa Kĩgoco wa PCA ya Kangemi na mwĩtagwo wa Njoki wa Subukia. Aragwa geithirio ndagĩtarĩ Mũrĩithi wa Kang'ara, Kariuki Mũcũbi wa Gathambĩ, asante sana. Na mũndũ ũretwo rĩrĩ John Magi arauga wapi na nĩ ũrageithia nĩ Recho Njenga. Mũthuri ũyũ atũrwo nyuaga nĩkĩ
tuire na ruya ando areriro nayo aciari nega mutugo uyu wa kunywa warutire ku utakanyire ndoe karerita abeo ikane mwanake ni ule uhega mutu rumele wa kaina liwa atumia ukwana nota bagelio ukinywa nimeshiria kama mavena keuti kiokia gathina waku ikararelete kamucemanio euria rucio rwaku rukarikia atia euria rucio rwaku rukarikia atia atumia mobiro tuteithanagie mobetwo nĩguo matũrutage iroru ũyũ wakũro igatwĩkire magerio nĩũrabatara kwĩũria thĩna wĩha kuma ndahika thiĩ ndona thayũ mangai kũrĩa nyonaga thayũ no kĩrabu ndahoya wĩra ngarĩhwo na rũhĩa ndata kĩrabu ngarĩhwo na njohi ũkĩnyua nĩmeciria kana mathĩna kĩhuti kĩo kĩonia gĩthĩna waku ikaranĩte kamũcemanio ĩũria rũcio rwaku rũkarĩkia atĩa ĩũria rũcio rwaku rũkarĩkia atĩa ihonia gĩa thĩna ũyũ nĩwe wĩnakĩo mũndũ ũrũmeti wa mwena mwetabanga mĩtue mũthuri ũthurania maũndũ rũcio rwa njiarwa ciaku nĩwe wĩnaruo citanĩra na igũrũ na ũhoere ndingĩenda ciana ciakwa ikarĩkia taniĩ ndathiĩ kwĩiguithania na nyũmba yakwa njoi ndingĩhonia kĩama ngai kumĩra ũkĩaigua nĩmeciria kana mathĩna kĩhuti kĩo kĩonia gĩthĩna waku ikarathĩte kamũcemanio ĩũria rũcio rwaku rũkarĩkia atĩa ĩũria rũcio rwaku rũkarĩkia atĩa aya katembere kenyambe ngeithe Mr. Kawaru wa Sportsview na andũ aya ngĩnjigue msuri njoke ngeithe njokeco indra njoke ndauma hau katemba ngeithe my wife kamsomena ndeno ndarĩkia hau ũguo ngeithe Jeff Kuriande mũreno alaluluma ngeithe Samido ngeithe Joyce wa mama ngeithe Joy wa Masaria na ngeithe ngũgeithia ũngemani he mũndũ wĩ hau arenda ngeithia ndangeithĩtio waka waka atata atĩrĩrĩ ena andũ ndanageithia mũndũ ũgĩtwanja gĩwangita ngeithĩria mũndũ ũgĩtwo gathembe gathimbo ũcoke ũgeithĩria wakalende nĩkũnda kũgeithia mũndũ ũgĩtwo DJ Smiles na kĩhara gĩake ngeithe Fleti Samato Gĩkonyore mena kamonde nĩo mainĩte rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo njohi twagĩkire tũgĩcuti rwĩmbo rũrũ Nani ũkĩwega ũrĩa mũgĩkũyũ augire athite tigĩtie amina thaa mũgwanja ĩtigĩtie ndagĩka 21 na thaa thita ina ndagĩka in fact ĩtigĩtie ndagĩka 20 peke yake ũguo nĩ kwene kũrĩkia tũrarĩkia gĩthaa gĩkĩ kĩa mcĩrĩrĩ na mahinda maya ma Christmas thabarĩ nĩ nyingĩ no wende gũtwara family yaku Mombatha no mwende gũthiĩ gũcera Masai Mara no mwende gũthiĩ Naivasha no muge mũgũthiĩ nja wa bũrũri mũthiĩ Cape Town na Zanzibar no mũthiĩ Qatar no mũthiĩ Dubai no mũthiĩ Japan na kũndũ guothe ũkwenda gũcera na mũno mũno nĩ ũndũ wa festival season na ĩtĩkĩra gũtwara thabarĩ yaku nĩ andũ metagwo Vitravel magũbangagĩra thabarĩ yaku kuma ũrĩa mũgũthiĩ mũkawa ũrĩa mũgũkoma kũrĩa mũgũthiĩ gũcera nginya mĩcokere yanyu macio mothe Vitravel makoragwo nawe bumper to bumper gũtigĩrĩra atĩ thabarĩ yaku hĩndĩ ciothe wamĩbanga nĩ wamĩkenerera ũrĩa kwagĩrĩire no ũmarĩrie na namba ĩno ya thimũ 0703254254 0703254254 ningĩ no ũmandĩkĩre SMS ona kana ũmandĩkĩre WhatsApp
WhatsApp ni magukuhurira. Yes, yes. Wambie unataka kwenda wapi wakupange. Ndio rageithio ni mundu gwitwa Olivia Kefas. Olivia Kefas. Aranjira atumite ngeithi na ona ciake riu ni ike expire. Ona ni nguonete Esther Karanja wa Ruiru gwa Kairo. Agituma na ngeithi ciake. Yes. Na muritago Pano Wainaina ri. Auga rwimbo ru mwaina hamwe na gikonyore ri. Ni muguthie kuraya muno no mwathie mutigacoke. Guy. Neguga. Na menya investment ya to igeria rwimbo-ini ruru. Oruna bia kuga amen. Ubesa claim. Ucio asa. Wage claim. Ai kiria. Wagete kira. Auga ni sawa. Na Njeri wa Gathuri kuma ndei anjira ngugeithie bado. Ndamwona handu. Na kianjira ngugeithie sana na mitambo. Nimesalimika sana Njeri wa Gathuri. Tajoriria pastor Agatiba kana ni arageire mundu tondu nikio kirari kioneki yake mwaka wa 2025. Cio nĩ Mwangangi Mũcĩli. Nĩatia ũtinda akĩririkania andũ maũndũ marĩa marĩ. Wakarĩndĩ na Kamonde Mũrĩega nĩ rũnjĩ kuma mbere cia Kago. Ndirenda ngeithi mũno cia andũ a mbere. Acio tomatigaire Samido. Andũ a mbere na Kiambu-rĩ. Na Thĩka. Andũ a mbere Samido Wika. Nĩarandiru nao. Na nĩararĩ kuo. Ararĩ County by the way. All Thika girls have joined AIPCA Women Guild. Congratulations. Maonokire ira no mothe matiramenya kana mararĩ kanitha. Nehemia wana ici njoro asante sana. Ani wageithia ni mũrĩtagwo Maina wa LD. How are you? Lots of love. I am Florence. Thank you Florence. Florence no kudaga gũtũrĩra Raji. No tumwire thank you so much. Kũndũ gwĩtagwo Mũrang'a rĩ Monica Njoki arauga tũmũgeithĩrie Joy. Mwire cokia deal nake. Ate tũmũgeithĩrie Joy. Ndweterere Joy mũnene. Joy oka thaa 8. Ate wapi drr ya Simon na Giggs. Jana oka thaa 8 sahi sema wapi drr. Sahi mwenye anasalimia wapi drr ya Wakarende, wapi drr ya Kamonde, wapi drr ya Shanshan. Bena wa Malines. Asante sana. Anaga mkona kipeo lakini amjangam poa. Ya? Ate atu? Amjangam. Adi jangam. Kungam ni nini? No twagiekire tugicuti rwimbo ruru ni agikonyore ndathia kumukiria tuwe video akago nani na njisi atiria mimi nani na njisi jogo na wakayole kona mwita Amerika ja fini ri ate wapi ndru ya Kamonde Samiji Junior iwa ndio sirogani itu therereka twaingira mukandika wapi ndru ya therereka tuoka rocine mugatwira wapendro athirika na uciandike nduru haitakuwa professional twakinya rocine o muthenya mugatwandikira wapendro athirika team atwathie vitare warere akeiyu turikio horo uyu ni ndu wa mundu ringi roka thaa ici kana multa na nyita ndumiriri no wega tukwire ati the Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital ni KU TRRH magetaithio na University of Manchester na the National Institute for Health Research na NIHR ni maragwetera uthorimi utae na marehi wa kansa ya njira ya irio na manyitanĩire na thirikari ya Kiambu County. Uthorimi uyu muthikiriria wambĩrĩirie on December tarĩki 1 uthie na mbere kinyagia December tarĩki 21 naguo uthorimi uyu urekirwo thĩinĩ wa thibitarĩ ciothe cia level 3 na level 4 thĩinĩ wa Kiambu County na nĩ kuma thaa 2:30 cia rũcinĩ nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ wona uthorimi uyu to wa mũikari wa Kiambu County apana kiria ureka no gwĩkĩrwo thĩinĩ wa thibitarĩ cia Kiambu County. No ume Mũrang'a no ume Embu no ume Naikuru ukiororwo kansa eno wanyitikana nayo makabiria process ya kindu gitagwo urigiti na tuga kansa ngimenyekana tene ni koragwo gikatia ni rigitekaga ikirigiteka wapindr ya thiririka uguo niguo turikoragwo tugika twakinya rocine wapindr mwana wa Karende hutia mundu wapindr hutia mundu ayaya tole kwa rere kwa we go kuria kwa we go ni njira njega na ni njira huthu na ni njira thurime
na ena matereba mena wĩigĩrĩrĩki ũguo nĩ kuga angĩkorwo wĩna handũ ũrabatara kũguthũka mathaa-inĩ ma ũtukũ mũthenya ciana irabatara kũguthũkio handũ wĩna tũindo ũrabatara kũneana tũthiĩ handũ na wĩna handũ nawe ũrabatara gũkorwo ũkĩguthũkio nĩ ũgakorwo ũkĩmenya atĩ nĩ ũgũkua na njĩra ya ũbacĩrĩri nĩ ũgũkua na njĩra ĩna ũcamba ũguo ũrabatara gũthiĩ harĩa ha Play Store kana App Store download Wigo kana ũgatũma kiugo Wigo kũrĩ 20425 ona gũkorwo nawe ũgakorwo ũgĩkua na ũcamba Wigo. Let's go. Yes, I. Thaa mũgwanja mũthikĩrĩria tigĩtie kana ĩtigĩtie ndagĩka 14 ikĩhanda thaa mũgwanja ĩtigĩtie ndagĩka ta 10 ũguo tũragwĩtĩra mbeca cia kuma kũrĩa gwa Changamkia Chris ciringi 10,000 likakua thaa ici na no korwo we nĩ tũko tũgĩtĩra mbeca ici thutha ndagĩka ici nya tũge nĩ kũrĩa thimũ-inĩ yaku ũthiĩ mwena wa hau ũhũragĩra thimũ hũra namba ĩno *236 *2 hash *236 *2 hash Ogwa peke yake cokia ciũria njega cokia ciũria hũthũ wamenya ukaheo point igana rimwe wariguo ukaheo point 50 50 no acokia ciũria nyingĩ noguo ũrakorwo ũkĩongerera mĩeke yaku ya gũkorwo ũkĩonera mbeca cia gũkũngũĩra thigũkũ mambura maya nĩ marabatara mbeca nĩ ũrabatara kũgũrĩra twana tũindo tũingĩ no ũrĩa ũracokia ciũria nyingĩ noguo ũgũkorwo ĩna mĩeke ya kuongerera ya kwĩhotanĩra ciringi 10,000 thaa mũgwanja ĩtigĩtie ndagĩka 13 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩhanda nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wĩigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro we atiriri niki hindi ciothe tuninaga cai mbere ya kunina mugate cai wa hane Eden Tea ate Eden Tea ucanja muraga fiu orani ndrona ndininete cabaci yakwa we waiter ongerera Eden Tea giri haha we riu mugate na cabaci ni nywe haha hakwa cai no Eden Tea cai wa Eden Tea unyitaga wega na we mucamo mwega muno makiria. Eden Tea ucanja muraga fiu ongerera Eden Tea. Eden Tea, the finest garden tea. Ogerie omothe. The Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital neyo KUTRRH magiteithio na University of Manchester na the National Institute for Health Research neyo NIHR ni maragwetera uthurimi utari na marihi wa kansa ya njira ya irio manyitanĩire na Kiambu County. Uthurimi uyu urambĩrĩria Dithemba tariki 1 nginyagia Dithemba tariki 21. Uthurimi uyu urekirwo thĩinĩ wa thibitarĩ cia level 3 na level 4 thĩinĩ wa county ya Kiambu na nĩ kwambĩrĩria thaa 2:30 cia rũcinĩ nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria nyitanĩra na ithuĩ o mũthenya tũgĩthĩrĩrĩka thĩinĩ wa mĩtambo ya Inoro FM. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Mũcirithania mũnene Martha Koome gũthingata hũthĩri ya barabara matũgĩrie ũmenyereri barabara-inĩ hĩndĩ ĩno ya mambura. President William Ruto gũcemania na njorua ya gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie Turufe na Muthoni. Na endia njohi cia ibango kũrutĩrwo mũkana mwena wa Kabathi, Subukia na Ikuru. Maya na mangĩ maingĩ nĩ tũkũreherwo haha nĩ Ng'ang'a wa Njoroge ikĩrĩkia kwĩhanda thaa 7 cia mĩaraho. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Amũkĩra mbeca kuma kũrĩ andũ a nyũmba ya kũrĩa maikaraga nja ya bũrũri na ũhũthũ makĩria kũgerera bengi ya Cooperative Bank. O rũhonge rwa Cooperative Bank nĩ rũkoragwo na Western Union, MoneyGram, TapTapSend, Ria, Ismoney, World Remit, Instant Cash, Transfast na motungata mangĩ ma gũgũteithĩrĩria kwamũkĩra mbeca kuma nja wa bũrũri. Na mbeca ciaku no ũcirute rũhonge-inĩ o ruothe rwa Cooperative Bank kana ũtũmĩrwo ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia akaunti-inĩ yaku ya bengi, ũcirute na mobile money ona kana ũrute ATM-inĩ ona kana agent o wothe wa Cooperative Bank wothe bũrũri-inĩ. Cooperative Bank, we are you. Jina
nice na nice niguo turageithika twageithio riu gwakinya ne ngima mucamo mwega mutu mwega nice extra premium kuma nice digital city mwea ni mutu uthondeketwo na ufashiri munene wina vitamins na minerals no nendio na thogora mufashirire oho mena mucere wa pure pishuri wina mucamo mwega niguo tukuhinyirie maingi megie mutu wa ngima wa nice extra na mucere wa gikiro kia iguru wa pure pishuri nyitana na ithwe oro shini tukihagaria. Betting nĩ njĩra ĩmwe ya gwĩkenia na gwĩcanjamũra no na kũrĩ ũguo nĩ wega gũthaka rĩrĩa kwagĩrĩire na wĩna ũigĩrĩrĩki. Igĩrĩra bet o rĩrĩa ũngĩhota tu na makĩria ũthake nĩguo wĩkenie na wĩcanjamũre. Ririkana betting no ĩgũkwĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ the Association of Gaming Operators Kenya ũnyitanĩri-inĩ na Gambling Authority. Gambling no ĩgũkwĩre meciria, chukua control, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gambling nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ ũkinyĩtie mĩaka 18 tu. Hello. Hi. Hello. How are you? Fine. Turacaria Lewis. Nikioyo. Lewis. Yes. Kuvana atia? Ngote maneno. Yepetagwa Wakarende. Wakarende kuma ko. Kuma kwa Inoro. Aha. Enda wetera mbia. Mbetera mbia. Enda wetera ciringi 10,000. Yondo wa kuthaka Changamkia Chrissy. Lewis fundi Ndega nike turacaria. Nikioyo. Kuvana atia Lewis wetu? Ngote maneno. Weko? Ni wa Musiembu. Embu mwena ũrĩkũ? Etavua skulu. Etavua. Yeah. Wavetoka varia Carolina Wavetoka Mugoya. Wavetoka Mugoya wikorokete. Yoko vika Kimangaro. Are no tiga njira ya kuthie Kimangaro. Aha. Yeah. Riu Embu kuvana atia? Madio ukogotie maundu mengi. Mutie murakinyirwa ne mbura? Ngai kura na kwae na yore to no dai no ne riwa. Na taroria thimu yaku Aha. Ona kani ukuona mbia. Tweva na kamone ukakethia? Na ndegakethie. Ukawekethania. Uhoro waku? Kwa pio ni atia. Ni kwega muno. Embu kwa kuvana atia? Go bueta pio. Neto kufuro kango go na era yakiri. Ando no maranywa njuku? Mara megunda mono ana korona to kiriro ka bito tira menyora to akundaga. Magatio kama koya tore. Lewis. Rani, thank you sana Kabisa. No ketha ni Embu. Ngo magambia mono. Riu ndona we na mbia icio we viti. Nemo ne chonjo. Kethi andu eri makuigue we Etavua. Nange bie to mweta ga Victor eko ya Kadorire. Kadorire. Na jamaa we etagwaruga. Etagwatia? Rogendo. Wa Kadorire. Toisa wa Santa. Thank you. Mundu etagwa Rogendo. Ndaigua wega mbeca ithiĩte Embu. Ndaigua nĩ araria wega. Ndaigua wega mbeca icio ithiĩte Embu kaunti. Nĩnduka nyendete andũ a Embu. Nimesikia mzuri. Etagwo Lewis. Na mbeca itithirĩte. Mũndũ gwĩtwo Mũturi nĩ egũkorwo nake akĩheana. Onake arĩ na indo by the way. Na mũndũ gwĩtwo Joy. Ũguo andũ mathiĩ na mbere na gũcicaria. Ũrĩa gwa *236 *2#. Oguo tu. Hena mũndũ atu appreciate tondũ twathiĩ kũndũ gwĩtagwo Embu County. Etagwo Kenjava wa Kagoto. Kenjava wa Kagoto Nation. Mani mũthenya wa ira aroire andũ a Embu mũndũ ũmwe. Andũ 15,000 aramahe Christmas. Ateto? Yes. Kenjava wa Kagoto. Kenjava. Aroire mũndũ ũmwe ti mũteti. Kiete ni kura arenda. Alichukua watu wa Embu County. Arama kusanya mũndũ ũmwe.
ati some people marari kundu gwitagwo Gaturi. Okay? Maracoka hena thoko marathiete that Wakagoto Nation marathie maraheana irio Embu na mwitagwo Kenjava Mwaniki. Ucio niwe tukwendaga kwamba gucokeria ngatho. Andu aria ingi tuonaga magika uguo makoragwo makienda indo cia uteti kana ite cia uteti bata kuoya andu 15,000. Today, through the Wakagoto Foundation, we had the honor of meeting our people at Karingari Town, Gaturi South, where we handed over a road project, distributed more than tens to women groups, handed over border sheds, and shared the Christmas goodies with over 15,000 people. Where? Kenjava Wakagoto through Wakagoto Foundation. Ni maigwe medetwo muno. God bless you. Na maigwe me appreciated. Kenjava Wakagoto. Maigwe akava mwena wa Ngai. Kava mwena wa Ngai. Na ithe kuma kwa Inoro. Kava mwena wa Ngai. Kenjava igwe a very appreciated. Karibu once more tugeta ito ya Ngai. Asa no mundu ekite kaundu kega ri you appreciate. Kwa ya andu 15,000 maikarie thio mahe Christmas ri. She shared she shouldered no ku appreciate cieko ta icio tionekanaga oro uguo cieko ta icio si rahisi tena uru ya kanitha uri ko by the way mia ma Catholic no ingirire soa bado ngoro the ruma ya Yesu pioneer ugete kudike ko thini wa Catholic leo kuria ndo icio ni ndu rauga no ni waku aroria niki uyu aroria niki urauga ndaraigua di na ni wagathoreki urorio wige kundi kiruku ya kanitha ndikoragwo ndi iritanitie na gikundi no kanitha nduri ati mucirika uria ngirwo eko thiini ile muthi ndikiganwo wirika kanitha ri wirika kanitha ri tukitwikate muturi kwari September mugwanja no imagine mieri igana mithiru. This is the 4th month. Ndoke moria hindi wengi atiga riu na kugwa na guku tiga na Karen atanoka ku erigite Karen by then gworonia ni kamondo na Karen kajuo kajuo hindi no thiete na Inoro ni kajuo ni kekwari ni kuo moreire bebe ciakwa eri ai igua kajuo ni kuo twari bebe cia mutu alikeria reka tuona nero ucio moreire mutu wakwa Ndako maira mutu wakwa Samson. Olaria ndo wajire tana Samson ndo wajire. Iyo yako. No itarike ikundo. Wega. No akuwe gate. Ate sini supu. Asa. Tijega. Wakarede ni supu. Tijega. Wakarede ni supu. Tijega. Halake. Very smart. Supu. Safi. Very clean. Wale kwa likana na mundu ri isi mundu aikwira kindu ni kiega ri ni kuringanaga na riri na hari agereire ukamode gutie kindu gyaku atangigathiriria ni kiega ni thaka njire yako ni thaka muno wakaridi na ni thaka na ni theru ni ororia kana kamode ni vendiroria na ni gigata makamode aye okay ti thaka kari tuendete kuinuka wina mweke umwire ni no de mwendete umwire ni no de mwendete riboti yakune danyitai ugikia ni gamukinyiriai ndimwire naite ni umwendete ndimwire naite ni umwendete wendo nitaki wendo nitaki watuma naite inyario weumie wa maito weumie no ri gwitikira Maina two bros no ready asuma maithori ndiraga mawendoi ngiyuria inyoyo kiuma kui ndimwire uria ndimwendete ndimwire uria ndimwendete horera wena ndukamakei kia mundu gitimwitukagai nokorwo nake ni akwendete nokorwo
wedonitaki watuma nite hinya ryo weumie mama ito weumie no ari gwitikira morono amenye ni anyendete morono yakwa yaiganira homuke na dige mesiria homuke na dige mesiria homuka we na wiganire na ngoro yaku mihorerie hari mwi hoko hari njira hari mwi hoko hari njira wedonitaki watuma naite hinya ryo weumie Letha mugwanja cia miaraho Ng'ang'a wa Njoroge nĩ egũka tũthomere mohoro mainoro mĩaraho mathaa mũgwanja na nĩgetha akĩrĩkania namo ĩmwe kwa ĩmwe tũkorwo tũkĩrikĩria njĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturu wa mwĩrũ ndĩmwega ndirĩ na ũru nĩ honokete Jesu nĩ mwathani na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra karibu sana mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Inoro miaraho Mũcirithania mũnene Martha Koome gũthingata gũtheria barabara matũgĩrie ũmenyereri barabara-inĩ hĩndĩ ĩno ya mambura President William Ruto gũcemania na njorua gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie Turobena Muthoni na endia ya njoi cia ibango kũrutĩrwo mũkana kũrĩa mwena wa Kabathi Thubukia na Ikuru. I agree for 72 hours. Yes. And how long can you go? My dear. Yes. I do many things. But I don't want to try that one. We want to urge Kenyans not to pay any bribe whenever they are arrested for violating traffic laws and regulations. Kuna baa mingi sana Kabazi. Hawa kwanza wazazi wetu hapa wanasema hawataki baa mingi hapa Subukia. Muthi tugukite gukenerera unduire witu tuhote guthoma tuhote guthimiri-ini tumenye Gikuyu gwathiaga atia na atia maundu-ini ta maruracio maundu-ini tumenye kirumi thahu na mugiro niki ciana citu cimenye ati hari bata wa andu gwikaga maundu maria magiriire tondu andu aria megukite ni maciariria na ciamenya bata wa unyitaniri. Tha mũgwanja cia mĩaraho mũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na menya nĩ mũtũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Mũcirithania mũnene bũrũri-inĩ Martha Karambo Koome nĩ athingatĩte ahũthĩria barabara gũtũgĩria ũmenyereri barabara-inĩ nĩguo kũnyihia hathara ya mĩtino hĩndĩ ĩno ya mambura ma mũthia wa mwaka akĩruta ndũmĩrĩri thutha wa mũcemanio na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa watho. Koome oigĩte nĩ kĩeha kuona andũ 4,479 nĩo makuĩrĩire mĩtino-inĩ ya barabara kwa ihinda rĩa mĩeri 11 ya mwaka ũyũ nĩ namba ĩrĩa yongererekete na gĩcunjĩ gĩa 5 harĩ igana ukiringithania na andu aria makuite mahinda-ini ta maya mwaka-ini muthiru. To all Kenyans and all the other justice sector agencies, transport agencies, road agencies, health sector, the media and community, so that we can all increase preventive measures and avert the deaths associated with the traffic accidents. These numbers we have shared are alarming. They are a catastrophe. And it's a high time we all go together to see how we can eliminate traffic accidents.
ihinda-inĩ rĩu nĩ arutĩte mũkana kũrĩ matereba arĩa mekũnyitikana makĩheana mahaki kũrĩ maabitha rũhonge rwa traffic nĩguo gwĩthema kũherithio nĩ watho. Orĩtie maabitha IACC kũnyitanĩra na anyiti itemi angĩ gũtigĩrĩra ungumania ndũnahũthĩka kũiga mĩtũrĩre ya ahũthĩri a barabara hatĩka-inĩ. Hamwe na ũguo oigĩte maabitha rũhonge rwa watho megũkorwo barabara-inĩ gũtigĩrĩra matereba arĩa manyitikana makĩagarara watho nĩ maherithio nĩ watho hau. We want to urge Kenyans not to pay any bribe whenever they are arrested for violating traffic laws and regulations. Moreover, there will be monitoring of human rights violations because all this time, at the center of everything, is the protection of the dignity of the human being and their human rights. Nĩ riboti ya mwandĩki witũ Jathani Kamau. Njorua ya gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie kairĩtu ti Turofena Muthoni nĩ kamũrĩtwo ta barũthi wa gũtongoria kambĩini ya ũhandi wa mĩtĩ bilioni 15 gũkũ bũrũri-inĩ. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩwe waheana mwerekera ũcio thutha wa gũcemania na kairĩtu kau ndukũ inya thutha wa ko kũbunja rekondi ya kũhĩmbĩria mũtĩ kwa ihinda rĩa mathaa 72 kĩrũmanĩrĩrio. Amwe na ũguo ningĩ president nĩ atugĩte kairĩtu kau na ngoga ya Head of State Commendation HSC nĩ ũndũ wa ũcamba wako mũnene. Naruo rũhonge rwa KWS nĩ rũgatugĩte na thabarĩ ya gũthiĩ gũikĩria ta njĩra ya gũtũgĩria itemi rĩako inene rĩa gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie. Nayo ministry ya mĩtitũ na marĩa matũrigicĩirie yugĩte nĩ gũtia wendi wa Turofena wa gũcera bũrũri-inĩ wa Brazil kũrĩa kũrarĩ na kĩgomano gĩa gũthaitĩra maũndũ megiĩ ũcenjia wa rĩera ciumia 3 thiru. I agree for 72 hours. Yes. And how long can you go? My dear. Yes. I do many things. But I don't want to try that one. That one I leave it to you. Me, my job will be to cheer you on. Yes. Break the next record and the next record and support us with the matters environment and all the good things that you are doing. Thank you. Okay, great. Thank you very much. Yeah. Have a wonderful day. You too. And my very best wishes. Good luck with all the good things you are doing. Thank you. Sawa. Yes. Nĩ riboti kuma kũrĩa thingira-inĩ wa iregi na tũgathiĩ na mbere kwendithĩria kairĩtu kau ũhotani thabarĩ-inĩ yako ya ũcamba harĩ gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie. Maabitha a wathani wa matũra kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ marutĩte mũkana kũrĩ onjoria arĩa maratheremia thũgũrĩ ya njoi cia ibango taũni-inĩ ya Kabathi kũrĩa Thubukia. Kamĩcina wa kaunti ĩyo ndagĩtarĩ Rayford Kĩbara athĩte maciboro ũndũ ũmwe na anini yao gũitanga na gũthũkangia njohi icio handũ-inĩ ha kũnyita ekwĩrwo na kũmatwara igoti-inĩ. Nake gavana wa kaunti ĩyo Susan Kĩhĩka oigĩte kamĩtĩ ya kũheana marũa kũrĩ irabu mwaka ũkĩte kamba gũthũrima irabu ciothe mbere ya kwerũhia marũa macio. Kuma kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Naikuru, Robert wa Mainarĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Akĩaria mũthia-inĩ wa kiumia, komishina wa Naikuru ndagĩtarĩ Rayford Kĩbara nĩ acakaĩte kumana na gwĩkururia kwa rũhonge rwa igoti harĩ gũkinyanĩria matua kũrĩ endia na arugi a njohi cia ibango kũrĩa rĩu athanĩte maabitha wathani wa matũra gũthũkangia njohi cia ibango handũ-inĩ ha ngururanio ya igoti-inĩ. Hawa wanaenda kushika pombe, hatuwezi kuwa na tauni iko namba 25 na hakuna mboga inauzwa. Wale nao wanaenda kushika pombe ile mbaya inauzwa huko. Wacha kusumbuana na hii watu kupeleka kotini. Ati tuende tukapime chang'aa na tunajua ni chang'aa. Pitia kwa hiyo mama, weka hiyo pombe chumvi na omo. Hakuna mtu atakunywa. Na hizo vitu haribu. Sababu mwenye kupika ni mama, mwenye kukunywa ni mzee. Nĩ ndereti yũkĩte kũrũmĩrĩra makaya ma mũingĩ wa gĩcigo mbunge gĩa Subukia ciĩgiĩ kũingĩha kwa irabu taũni-inĩ ya Kabathi na taũni-inĩ ya Subukia. Ũyũ arĩ gavana wa kaunti ĩno ya Naikuru nĩwe Susan Kĩhĩka. Kuna baa mingi sana Kabazi. Hawa kwanza wazazi wetu hapa wanasema hawataki baa mingi hapa Subukia. Kwa hivyo tuangalie, kwa sababu licenses zinaisha December, kabla kupeana any license in January. Make sure mumevisit the site na msipeane license ati one strip inakuwa baa kama 40 in one area. Hiyo sio sawa. Thĩna wa njohi cia ibango gĩcigo-inĩ gĩkĩ ti hĩndĩ wanjĩrĩria kũrĩa gũkoretwo na iganda cia njohi cia maigĩrĩra ikoretwo igĩthondeka njohi ici na kwenderia ene nduka cia njohi ndũrũ maitho-inĩ ma
utongoria wa kiuteti na wathani wa matura guku Subukia. Minista wa wonjoria na uigithia thirikari-ini ya Naikuru niwe Stephen Kuria wa Muiro ria kiheana kurikira mbara-ini ya kuhukia njohi ici. Turaigua kwina thina wa njohi Kambathi na turaigua kwina thina wa njohi kuria gwitagwo Subukia. Thaici nigo tureka inspection bashi yothe aria metaga bar restaurant wines and spirit ni hindi tureka inspection na turamenya areas icio tuga ni those are red kiria zone areas. Andu a Kambathi haha na andu aria methubukia twi hamwe na DCC witu ni tuguka tugerie gufranga andu haria hothe muno na hatia yuko na njohi tutikuheana license next year. Kuringana na commissioner wa Naikuru Dagitari Loiford Kibara akiheana hinya kuri macibu kung'ethanira na njohi ici na iria rauga ni ithingithitie micii miingi. Nyinyi mnakula pombe mnaenda mnapotelea kwa vitanda huko chini. Sasa mama atapata mtoto kutoka wapi? Hiyo pombe sababu nataka kuijumuisha. Tumekaa na rais na tumeongea kwa kauli moja. Unaona hii machifu yetu wote, kila chifu tunampatia askari yake awe akikaa na wao. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma Subukia kaunti-ini ya Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Inoro ceceni hakuhi nawe. Tumurike ciĩgiĩ gĩthomo kũrĩa aciari nĩ morĩtio gũbacĩrĩra ũhũthĩri wa mbeca mahinda-inĩ maya ma mambura. Rĩrĩ tũtigĩtie ciumia oro ithatũ mathukuru mahingũrwo Januari ya mwaka mwerũ. Ndeto ĩno ĩheanĩtwo nĩ anyiti itemi sector-inĩ ya gĩthomo gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, makiuga ũndũ ũyũ nĩ ũkũnyihia mũrigo wa bithi ũrĩa wetereirie aciari. Ihinda-inĩ rĩu na watongoria makanitha nĩ morĩtie andũ arĩa marĩ na ũhoti matũũra-inĩ gũtambũrũkia guoko kwa ũtana kũrĩ andũ arĩa ahinyĩrĩrĩku hĩndĩ ĩno ya mambura. Nĩ mwandĩki witũ wa Inaina wa Kamoko ũrĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Makiaria hĩndĩ ya mũcemanio na aciari na ciana kaunti-inĩ ya Nairobi, anyiti itemi sector-inĩ ya gĩthomo morĩtie aciari gũkorwo na wĩigĩrĩrĩki rĩrĩ ciana ciĩrĩgĩrĩirwo gũcoka mathukuru-inĩ mwaka ũkĩte. Ndagĩtarĩ Paul Wanjohi nĩ mũtaaramu na mũrũgamĩrĩri wa mathukuru ma Upbet gũkũ Nairobi. Hingo teno rĩrĩa tũrathiĩ thigũkũ, andũ aingĩ mũno nĩ mariganagĩrwo atĩ mwaka mwerũ nĩ gũgakorwo na maũndũ maingĩ. Nĩ tuonete families nyingĩ kana arata macemanagia o rĩrĩa kwĩna ihoru, no matingĩetha kanya ga gũcemania rĩrĩa kwĩna gĩkeno. Ciana citũ cimenye atĩ harĩ bata wa andũ gwĩkaga maũndũ marĩa magĩrĩire, tondũ andũ arĩa megũkĩte nĩ maciarĩria na ciamenya bata wa ũnyitanĩri. Oho aciari morĩtio kũhũthĩra ihinda rĩrĩ kwarĩria na gũtara ciana ciao arĩ ta njĩra ĩmwe ya gũciharĩria mbere ya tũingĩrĩte mwaka mwerũ, mũingĩ ũkĩũria kũnyitanĩra na arĩa matarĩ mambura-inĩ maya. Gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo kĩbata tohoro ũcio wa kũnyitanĩra. Andũ manyitanĩire nĩ mahotaga gũkorwo hamwe. Koguo no tuge atĩrĩrĩ, andũ othe magĩe na ihinda ta rĩrĩ. Ihinda rĩrĩ inatupatia nafasi kama wazee sisi kusema moja mbili ambayo inasaidia watoto, haswa watoto wanaokuwa, wale wadogo, majensi na wengineo. Usikia pia sisi kama wazee jinsi vijana wanavyofikiria. Manake kwa jamii kukaa pamoja na kuwa na mwelekeo wa upamoja. Atongoria a makanitha magĩthiĩ na mbere na kũria kũgĩa na thayũ bũrũri-inĩ, makĩendekithia ũnyitanĩri wa honge ciothe bũrũri-inĩ gũkinyanĩria thayũ matũra-inĩ matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Ũrĩa ndingĩenda kwĩra andũ aitũ, twamũhaka andũ makorwo atĩ nĩ marauma matũra marĩa marĩ, no mũcereheke o harĩa mũrĩ. Yupo mtu ambaye yuafikiria kile ambacho atakula ama atawapea watoto wake. Kwa hivyo jambo ambalo linaweza likaguza moyo wa Mungu ni kushiriki kile kidogo uko nacho na wale ambao wako chini. Andũ-inĩ mũciĩ wotũ ginotana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo wa Inaina wa Kamoko. Tuthiĩ kũrĩa Uasin Gishu kũrĩa wagi wa maĩ ũthiĩte na mbere kũgũmĩra namba nene ya mũingĩ mũciĩ-inĩ wa Eldoret kaunti-inĩ ĩyo. Aikari acio moigĩte makoretwo makĩamũkĩra maĩ ndukũ igĩrĩ harĩ kiumia, ũndũ ũrĩa matuĩte ngombo cia gũtũũra na mĩtũngi magĩthiĩ kũmatha maĩ. Marĩtie rĩrĩ gavana wao Jonathan B kana koti moja orĩtie thirikari ya bũrũri kũrĩkia tabarĩra cia maĩ iria ikwamĩte kaunti-inĩ ĩyo ta ũrĩa Sarume Mũrugi aratũmenyithia. Aikari aya maugĩte atĩ mũgarũ na hau kabere rĩu mahinda-inĩ maya marona maĩ ma mũberethi maita merĩ o harĩ kiumia, maĩ marĩa marauga matiramaigana harĩ mahũthĩro mao ma oro mũthenya, na kuongerera atĩ no mararĩhio mbeca nyingĩ, ũndũ ũrĩa marenda thirikari ya kaunti ĩno gũkorwo ĩkĩũrora. Wakorwo nĩ maĩ atĩ nĩ city no estate nyingĩ cina reconing ya maĩ. Estate Talanga Square nĩtikaraga monaga maĩ maita merĩ he wiki na kũrĩa kũngĩ, na rĩu atĩ nĩ city maĩ ona ũkĩona thikũ igĩrĩ he wiki biri ũkaga nĩ gũkĩrora yarĩ rĩrĩa twamonaga full time. Rĩu niĩ
makwa ndiye na matanya tamaya tuwe ni hindi rugo kwagira ni hindi gwathukira niĩ harĩ mwana icio nĩ kũhinyĩrĩka hinyĩrĩkĩte ũguo ndio ũndũ mwega ingiuga atĩ nyonete ona tarĩu ũhoro wa mai ithuĩ tutioririo ithuĩ twakorire bills citũ nĩ ciakinya ciringi ngiri plus gũkũ Uasin Gishu rĩ kwĩna thĩna wa maaĩ kwĩ maaĩ mangĩ mauma na kũrĩa airport ndiũ ũrĩa gwathiĩ rĩtana rĩrĩ ikĩtio rorĩrĩ gavana wa kaunti ĩno hau kabere akoretwo akĩũria thirikari ya bũrũri kũrĩkia tabarĩra cia maaĩ iria arauga nĩ ciambĩte kũrũgama nĩguo gũteithĩrĩria aikari a kaunti ĩno kuona maaĩ ma kũigana. Kwa hivyo tunasema tungependa ile mradi wa Two Rivers Dam hiyo irudi ifanye kazi, na ile mradi wa Kipkaren River ambao walikuwa tumeweka mambo ya maji ilisimamishwa, hatujui kwa nini, but we feel it is time now we get enough supply of water in our city. We are now a city, we are not a small town. And again, the over 10,000 units that are coming up through affordable housing, tunahitaji maji. Kuma kaunti ya Uasin Gishu, jitagwo Salome Murugi. Inoro Miaraho, urathie na mbere guthikiriria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro Shesheni hakuhe nawe. Muthia ateteri aihoto cia andu aria mari na mawathe ni mathanganitie mendekithia maria mathugunditwo ndereti-ini ya kurumbuia andu aria mari na thina wa autism bururi-ini maigite ndereti ino na iria yendekithitio ni Seneta Mwamure Karen Njeri Nyamu nditariirie wega uria ciana iria ciri na thina ibataire kurumbuio ta ciana iria ingi mathukuru-ini mendekithitie ndereti ino imurikwo ringi mbere ya iciirirwo na kuhitukio ni bunge ya Senate toria mwandiki witu Peter Mwangi aratumenyithia riri ndereti ya kurumbuia andu mari na thina wa autism itanyitwo gucirĩrwo bunge-inĩ ya Senate ateteri andu mari na mawathe ni mathanganitie mendekithia maria mathugunditwo ndereti-inĩ ĩno. Chege wa Maratu uria ni muteteri wa ihoto cia andu mari na mawathe augite ndereti ĩno iri na mahoro maingi na uguo kwendekithia nyiti itemi gukuruhanio niguo guthugunda mendekithia mekuguna aria matanyitwo kurumbuio nio. Autism management bill has just come 2025. It does not tell us whether watoto wetu watakuwa na darasa ya kusomea. Haituambii kwamba watapata effective accessible education. Haituambii kwamba ni aina gani. We don't know what the government will do. So I would want the Senate to stop wasting time on that bill. We cannot discriminate our children. We have really struggled with schools where you go to a school and they tell you they will not accept the child because the child simply is not fit there. The child is one, the child cannot interact with the others because they separate themselves. So to find a facility that really cares holistically about the child is a challenge. Akiaria ri mwena wa Nyahururu augite thirikari cia matura na ya kibururi ciri na itemi ciacio ndereti-inĩ ĩno. Oho ni anyitite mbaru riendekiria ria First Lady Rachel Ruto ria gwakwo kwa irathi cia mwanya mathukuru-inĩ ma muingi na muoroto wa kubacirira ciana iri na thina wa autism. Build this classroom. Already kuna sheria in over 18 counties. So ningetaka kuambia Senator Karen Nyamu aache kumislead our parents, aache kumislead the government. The government is only supposed to build this classroom at the ECD level. Lakini ukiniambia unit kama hapa niko Nyandarua, mtu atoke Geta Ward anaenda JM ama atoke hapo anaenda huko kwa Ngothi, that is injustice and that is what we are saying, we are leaving our people behind. I would want the education to be so inclusive such that we have the centers in every community. It is close to the caregivers because sometimes you find a center, it is very far that you feel will fit the child. So I wish the education system will be so inclusive and nearer to the caregiver. Ndereti ĩno iharĩrĩirio nĩ Seneta wa Kwamũrwo Karen Nyamu na ĩrĩ kamĩtĩ-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ ĩgĩtanywo kwarĩrĩrio na kũhĩtũkio nĩ maseneta na muoroto wa gũtabarĩra maũndũ matiganĩte megĩmainie na andũ marĩ na thĩna wa autism bũrũri-inĩ. Ĩrendekithia thirikari nene na cia matũra gũthugunda rũhonge rwa kũrũmbũiya andũ marĩ na thĩna wa autism, gũthagania ceceni cia gũthũrima andũ arĩa marĩ na thĩna ũyũ mathibitarĩ-inĩ ma level 4 na level 5 gatagatĩ ka mendekithia mangĩ. Ngiribota Inoro FM kuma taũni ya Nyahururu gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Peter Mwangi. Thaa mũgwanja ĩrahĩtũkia ndagĩka 18 riboti ya mwandĩki witũ Peter Mwangi kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia nĩyo yatũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Nĩ ngũhũndũka na matemo wona ciahanda thaa 8 njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro Miaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka
tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Shesheni hakuwe nawe. Neitharia kurikiria nĩ kiugo kumanĩrĩria mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku. Nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Kũrikĩria kĩroho. Hihi nĩ wĩtheranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inooro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inooro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani, hũra *236*2# wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inooro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Mambura-inĩ maya ma thigũkũ nĩ wega ũgayane kĩrĩa wĩna kĩo na mũndũ ũcio ũtarĩ. Tũrakwendithĩria a Merry Christmas and a Happy New Year 2026. Uri andu aingĩ na othe maroiga atĩ mũtu ũrĩa ũratigia nĩ mũtu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour. Mũtu wa ngima wa Lea nĩ mũhinyu wega na ngima ũrĩaga ũkoma pa. Chavaci cia mũtu wa ngano wa Lea tiga tu nĩ hakuhĩ werũ maciara nĩ chama. Tonya duka kana supermarket hakuhĩ nawe wetie mũtu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour na ndokerira. Lea Maize Flour na Lea Wheat Flour kuma New Palea Millers, Thika. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Tukiaria horo wĩgiĩ ũthaka, ndiũĩ kana ũrĩ wona mũndũ ũkururanĩtie na indo akarigaga katarĩ mũbango mũtũrĩre-inĩ wake. Ũngĩtuĩka atĩa wĩna mwana ng'ong'o na nĩ igĩrĩirwo igũrũ rĩa gĩkondoro na mĩhuko ĩtatũ ũkururanĩtie ĩyothe, kamũbango kanini no kahote gũtũma onawe wonekane ta wĩ mũndũ wĩ kĩharĩro. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Watongoririe Musa no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani, ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo, tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio, ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo. Mundu mũrathime Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro. Na niĩ Bwana wa Inooro, ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inooro. Hihi nĩ wĩtheranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inooro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inooro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani, hũra *236*2# wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani.
ciuthi ino igukubire meciria thaka na wigirereki gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 nĩgĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 00297. It's Christmas time. Kuona mwaka ũkĩambĩrĩria na ũkawona ũkĩinĩkĩrĩra nĩ kĩrathimo kĩa Ngai. Tũrakwendithĩria a Merry Christmas and a Happy New Year 2026. Nĩkũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũiru. Wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Ĩni na nĩguo kũrĩ na gũtangĩrĩ ũguo hingĩrĩ gũkwĩra njĩtĩkĩria kũnyitio ũgeni na wamũkĩre ngeithi cia thigũkũ, ngeithi cia Christmas, ũndũ ũmwe na mwaka mwerũ gwĩkaire atĩa gũtariĩ atĩa. Ira nĩtũrae na gĩthomo kanitha wa Kĩmũrĩ na nĩ njũĩ ona wikendi ya kwĩra rĩ njega, kwĩra rĩ njega. Ndacoka ndĩrathi kũrĩa PCA Manyata Mũtũinĩ Parish kwa Reverend Dr. Jane Kariuki na ciko thea PCA Manyata handũ hothe mũrĩ ndakenia na gũtindania na inyuĩ mũrathimwo Ngai amwĩke maũndũ mega na mũthima mbere na gũtungata Mwathani kĩheo nĩ muoyo. Na toguo ningĩ ndĩrakiumagara ndĩrathiĩ nginya kũrĩa Gĩacuki macaka-inĩ na mahoya igongona-inĩ rĩa macaka na mahoya kũrĩa kwa family ya mũtigaire mũthuri ũgwĩtwo Mr. Joel Irongo wa Wainaina kana ithe wa Ciko nĩguo ĩkaine kũu. Ona nĩ arĩ na mwanake ũngĩ wĩtagwo Mwangi poreni sana. Ona Fidelis Wang'ao nĩ father in law wa Fidelis poreni sana. Maitũ nyina wa Ciko mũgĩe na thayũ na mũmĩrĩrio nĩ Mwathani. Na toguo ningĩ nĩ atĩ nĩ kũragĩcemanio mũthenya kũrĩa Gĩacuki na mathiko nĩ ma Thursday no mweri 18 mweri wa December. Thursday no mweri 18 December na igongona rĩa mahoya gakorwo kũrĩa kanitha wa ACK Gĩacuki agĩcokia gĩthiko gwake mũciĩ na pole sana na rohurũka. Ũhoro na gĩothe mũragera maritũ arĩa gĩothe mũracaka ya family ya ithe wa Mũmbi na nyina wa nyina wa Mũmbi, tondũ nyina wa Mũmbi nĩ ahurũkĩte, ithe wa Mũmbi na ciana ciaku Mũmbi na mũndũ gwĩtwo Magi na Sam kana Radford family yothe mũgĩe na thayũ na mũmĩrĩrio nĩ Ngai. Na nyina wa Mũmbi agathikwo mũthenya wa rũciũ etagwo Lydia wa Mbũi wa Kamau agathikwo mũthenya wa rũciũ ngona rĩgakorwo kũrĩa Mathanja kwambĩrĩria thaa 5 na gagĩkĩrutwo kũrĩa Mũkoe Funeral Home Gĩthũngũri. Family ĩyo ĩkĩgĩa na thayũ na Ngai amũhe hinya wake na mũhote gũgĩtoria nditi ĩno ya gũtigwo nĩ mwendwa wanyu. Na tũthiĩte wega na mbere Mushi watu ginotana. Na tondũ nĩ Christmas Inoro tũtikũrekothie thigũkũ ũguo. By the way, Christmas nĩ next week. Kwĩna changamkia Chrisi nĩ harĩ ũrathiĩ thimũ-inĩ yaku kahinya *236 *236 wakorwo ithiranĩtie Inoro kũrĩmenya memerekia tabarĩra na maũndũ mothe megiĩ Inoro. Ũkĩrĩkia ũguo rĩu ũgetererwo nĩ mbeca bari kwĩna 10,000 ira nĩ ndĩrahire mwarĩ wa ithe witũ wa kuma kũrĩa Kĩrĩnyaga ciringi 100,000 na nĩ atĩ changamkia Chrisi rĩgathakwo nĩ mũtakithĩ 18 nĩ hĩtũkia nega telefoni BCLB license number 0000297. Karibu sana Agnes Wachira wa Huruma mũtungatĩri Kĩmotho Lefty, Regina wa Rũgũrũ, Mĩrĩ wa Ithĩra, Tim Preston and Favor Diothe harĩa hothe mũrĩ mũrathimwo. Na ngũririkanie thigũkũ watu agũthiĩrĩ arĩria View Travel makũbangĩre maũndũ marore maũndũ maku wega mũno makĩria. Nĩ tondũ rĩu kũmahũrĩra thimũ kũgerera kana mandĩkĩre WhatsApp 0703 254 umere ũrĩa megũgũbangĩra, umere kũrĩa ũrenda gũthiĩ kũu kũngĩ magũbangĩre. Nĩkĩo tũraiga View Travel, moments that matters, memories that lasts. Na maũndũ magoka marĩ mega o wega mũno makĩria maũndũ-inĩ marĩ mothe. Rĩu ũhoro wa nakinya hau arĩ thaa 7 na ndagĩka 28 moja kwa moja tũingĩre gĩthomo-inĩ na tũigue ũrĩa Mwathani ekwenda gũtũririkania ona mahinda-inĩ maya ma thigũkũ. Nĩ tondũ thigũkũ nĩ kĩrĩ maũndũ maingĩ na nĩ wega kũririkana, tũraririkana gũciarwo kwa Mwathani witũ Jesu Kristo, gũka kwa ũtheri thĩ ĩrĩa yarĩ na nduma nene, ĩrĩa yarĩ na maũndũ maingĩ mũno makĩria. Ona ningĩ ũhoro wa gwĩtĩkia ũcio wokire, tũratũina rũmbo nĩ wokire tondũ wa kũnyenda ũgĩtigo nene igũrũ Jesu agĩũka na ithuĩ ũhoro witũ nĩ gũikara tũmũĩ na tũkamũmenya na tũkamwenda na tũgaikara ta ũrĩa endaga na mũno makĩria gũcaria harĩ maũndũ marĩa mothe ũgwĩka thigũkũ-inĩ ĩno. Wikare ta mathaa 6 mũhari wa 33
tiambai mucarie uthamaki wa Ngai na uthingu wake, na maundu macio mangĩ mothe mwendaga, gĩa kũrĩa, gĩa kũnyua, gĩa kwĩhumba, ũikaro, na tarĩu murenda cia thigũkũ, ona cia maundu marĩa mangĩ, bithi na maundu marĩa mangĩ, maundu macio mangĩ mothe nĩ mũrĩkĩragĩrĩrio. Na Paulo akĩandĩkĩra Aroma, marũa ma Paulo kũrĩ Aroma, nake aĩta ngombo ya Jesu Kristo, akaiga kwandĩka marũa, onie ndetirwo nduĩke mũtũmwo, ngĩkĩamũrwo hunjagia ũhoro mwega wa Ngai ũrĩa aranĩirie mbere na tũnua twa anabii ake maandĩko-inĩ marĩa matheru, na agatarĩria mũno mũno makĩria, na kinya ũhoro wa gũtarĩria na ũhoro wa wĩtĩkio na ũrĩa mũndũ abatiĩ gũtũũra, na mũtũũrĩre wa wĩtĩkio, mũtũũrĩre wa mũndũ tu nĩ hau he Mwathani, nĩ gũikara he Mwathani, nĩ gũcũthĩrĩria Mwathani, no ta ũrĩa tugaga na mahinda maya ma Christmas, let Christ be the reason for the season. Kristo akorwo arĩ gĩtũmi gĩa kĩmera gĩkĩ, na nĩ ũhoro wa gwĩtĩkia Mwathani. Na Paulo akoiga atĩ na mana ti itherũ rĩ, werĩ hingo ciothe na maũndũ-inĩ marĩ mothe rĩ, nĩ atĩ ũngĩthoma mũhari wa 16 nĩ ũndũ ũhoro ũcio mwega rĩ, ndingĩũconokera tondũ nĩguo wĩna hinya wa Ngai wa gũtũma mũndũ wothe ũrĩa wĩtĩkĩtie ahonokio, o mbere Ayahudi na thutha wa Ayunani. Nĩ ũhoro wa kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtũũraga na hinya, kĩrotũteithia, kĩrogwĩkĩra hinya, kĩrokuonia ũhoro wa mũtũũrĩre, kĩrogũtemera njĩra, kĩrogũtongoria, kĩrogũikara mbere, ona kĩrokũhotithia gũtũũra tu hau harĩ Mwathani, ona gũcenjia mũtũũrĩre waku. Mweri wa 17 koiga tondũ rĩ, thĩinĩ waguo ũhoro ũyũ wa kiugo kĩa Mwathani, ũthingu wa Ngai nĩ ũguũrĩtio, ũrĩa Ngai endaga tũikare, ũrĩa Ngai atariĩ, ũrĩa Ngai atũũraga, ũrĩa endaga tũtũũre tũmũrũmĩrĩre. Akaiga atĩrĩrĩ, ũrĩa ũgĩagwo naguo nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia. Atĩ mũndũ etĩkia ũhoro wa ũthingu wa kĩmũmba, nĩ tondũ etĩkia nĩ atĩ rĩu nĩ ekũhota gũikara na gũtũũra ta Mwathani, na gũikara na kwĩhoka Mwathani, na gweterera Mwathani, na gũcũthĩrĩria Mwathani mũno makĩria. Atĩ na kuma ũkoimaga wĩtĩkio, nĩ ũhoro wa wĩtĩkio maita wĩtĩkio. O to nĩ handĩkĩtwo atĩrĩ, mũndũ ũrĩa mũthingu rĩ, arĩtũũraga muoyo nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ĩtĩkia Ngai no mwĩhoke, ĩtĩkia Mwathani no mweterere, ĩtĩkia Mwathani no mathie na ũikare na wĩke ciĩko cia ũthingu. Ona mahinda-inĩ maya ma thigũkũ ndũkariganĩrwo, Jesu no aracoka. Ũgĩtua matua rĩ, tua matua maringaine na kiugo kĩa Ngai. Ona to nĩ atĩrĩrĩ, ona akorwo matira make any sense, ĩno kwĩ maũndũ ũngĩka andũ mone mũndũ ũyũ nĩ abũirie, nĩ ateire raini, nĩ ateire mbaũ, mũndũ ũyũ meke, na angĩkorwo arameka ũkĩhingia kiugo kĩa Ngai, angĩkorwo arameka ũgocithie Mwathani. Gwĩtĩkia gwaku nĩ gũtũmaga mũndũ ahonoke, gwĩtĩkia nĩ gũtũmaga mũndũ ahingũrĩrwo mĩrango, gwĩtĩkia nĩ gũtũmaga mũndũ atorie, gwĩtĩkia nĩ gũtũmaga mũndũ atũũre muoyo. Kana tũtinerwo arĩa athingu matũũraga nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia. Reke Kristo athamakio na mahinda maya ma thigũkũ, nĩ tondũ nĩ Jehova ũrathamaka, tũtitũũragio nĩ maũndũ marĩa tuonaga na maitho. Arĩa athingu matũũraga nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia Ngai. O nĩ mũheci Sara wa Kĩmunyi, achangamkia Kristo 3*236*2#. nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Shesheni hakuhe nawe
Nasikuko ere Jehova rathamaka Kristo athane na thamake ngoro-inĩ citũ na mĩtũrĩre-inĩ itũ na mahinda maya ma thigũkũ etagwo Sara wa Kĩmunyia kũrinwo othe haleluya haleluya yes ini manati itherũ nĩ Jehova rathamaka tũtũraga nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia Ngai na twamwĩtĩkia na twamwĩhoka agatũkĩra na agatũhingĩria mũrũtũrĩa mariko 11 mweri wa 24 naguo ũndũ wothe mũgetĩkia ona mũtahwete nĩ mũgekĩrwo nĩgetha wagocithio thĩinĩ wa mũrũ wa Jesu Kristo ũrwekĩrwo mũrũ ũrwekĩrwo mwarĩ ũrĩa ũngĩenda na ũrĩa wĩrĩgĩrĩire na ũrĩa ũtanyĩte thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo arĩ thaa 8 iratigaria ndagĩka 22 ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana kanitha nĩ wa kũrikĩria ngetwo Vuona wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ nĩ honokete Jesu nĩ mwathani na ngagatha Ngai nĩwe wothe wĩ mĩtambo-inĩ harĩa hothe ũrĩ ndani wa ndunda kuona John Tisusi boy nimekuona ubarikiwe sana ona mũtonya wa Prats ona mũndũ ũgwĩtwo ani Washagwe Anita Gala asante sana ona Susan Wekuria Kajiado shosho wa Waruhi all the way from Boston United States of America thank you muno makiria ona nĩ ndona Jerry wa Mogeranjĩre mĩtambo-inĩ na ngeithie mamu wao nyina wa Marĩ arĩ kũrĩa Mang'u na mũrathimwo mũno na mũgeithania Mang'u asante sana tũgĩetagĩra mwathani na tũkĩmwĩhokaga na tũkĩmwĩtĩkagia na tũkĩmwĩrĩgagĩrĩra atĩ na manatitho no kwagĩra kana tiguo mwarimũ Njagoni na Mbũrũ Matigari na Susan Mũmbi na Rachel Njenga thengio mũno makĩrio na Elija Ngari
nimekuona ona muhujia Mwangi Mashebe na acokia ngatho ina kuraina harabi ya guteithia family ya Tom Njogo na Garacware the maramanyitereire. May God bless them and do them good. Oh yes, ni tugithie wega na mbere na nguririkanie ati mahinda maya wabatara guthie huthira Wingo ni tondu Wingo mena matereba mena uigiririku athomithie maremenyerera muno maratwarithia ngari wega na ni ati wahuthira Wingo ni uracokerio cashback wita customer. Thie thimu-ini yaku haria ha Play Store kana App Store, download app ya Wingo kana utume SMS ya kiugo Wingo kuri 20425 na nikio turoiga Wingo. Let's go. Oh yes. Shesheni hakuhe nawe atari gwa kwena holiday ri kuria kwa view sasa ri ni makureira mutaratara wa jipange na view sasa riu haha niho urathio kerona themena ivindi telenovela na ruthiomi rwaku na ni ati ningi kwina mbia 50 muthenya 500 kiumia ciringi ingi ciringi milioni igere kio kiria kinene na thiri ni hari ya paybill number 724777 account number ni namba yaku ya thimu ciringi 50.60 wirorere ivindi nyingi miaka yaku ya kuhotana yongerereke na jipange na view sasa ni hitukie nega telefone BCLB license number 0000276 muciĩ watu ginota undu wa keri ni ati muturire-ini uturi moritu ni mariukaga mogwati ni maingĩ ona muini wa rwĩmbo akiuga mogwati ne maingi ndongi ithie we wiki twarana na mwathi Jesu ni tondu kwina maundu maingi makoragwo me muturire-ini na rĩngĩ ona mũndũ akorwo nĩ hinya mũndũ ona rĩngĩ angĩ magate mwĩhoko angĩ kĩrĩgĩrĩro angĩ magatukanĩrwo angĩ makarigwo mekũrutia na kũ maũndũ magoka makoima mbarĩ ĩno nĩ mĩrimũ nĩ ndwari ona nĩ gũtigwo nĩ arĩa twendete nĩ hiko kũritũha mĩciĩ kũritũha ona rĩngĩ ũgakora warora mbia ndũrĩ thigũkũ ĩrorete next week ona ũkarora rĩngĩ ũkarigwo kwambia nakũ warora na gũkũ ukarigwo ukurutia nako na maundu makorwo mari maingi muno na ni ati gatagati-ini ga kihuokanio kiu ukahoya Ngai muno ugathaitha Ngai muno ugeta mwathani muno ukamuhoya ukamuria kuririkane ukamuthaitha tu na ti rimwe na ti meri na ti matatu ukarigwo kae guthiaga atia ona Ngai ndaracokia mahoya maku ukarigwo ukwambiriria ku no ne ngwenda nguririkanie Paulo akiandikira Korintho marua ma keri murango wa 12 muhari wa 7 nginya wa 9 akiaria uhoro wa muigua wa muthecete akiaria uhoro wegie maundu ma mukorete na makamuhateria na makamutindikiriria na akiuga ni ahoire Ngai maita tiremwe matatu amwehererie Ngai akiuga aca akimwira ati amwire atiriri ndigukwehereria no ni ati wega wakwa urokuigana. My grace be sufficient upon your life. Wega wakwa neema yangu na ikakutoshe. Wega wakwa urokuigana. Ni tondu wega wakwa ni mwathani urera Paulo uiganagira haria hahinyaru ona ndo ka ukwira wega wa Ngai ukuigane o kiundu kiria uragerera wega wa Ngai ukuigane ni tondu haria hahinyaru hau niho hinya wa Ngai ukagira Ngai agakunyitirira na agakurugamia wega na maundu makagira kwagira muno makiria ati ona werereka kunyitirira kana tiguo mama edu. Oh yes, derereka oh verereka oh yes ne thigũkũ nĩ kũiganwo nĩ wega wa Ngai nĩ kwambararia Ngai hayaya derereka kanyiterera derereka kandirerera derereka kandirerera kandugamia wega na igũrũ derereka kandirerera derereka kandirerera derereka kandirerera kandugamia wega na igũrũ uturire nĩ ũrĩ magwa na matiroka thank you Ngai tondu ndagwa nĩ ũnjoyaga kũgwa nũgwe ndũngĩreka ngurumane Jesu mũndũ wĩrĩri derereka kanyiterera derereka kandirerera kandugamia wega na igũrũ derereka kandirerera derereka kandirerera derereka kandirerera kandugamia wega na igũrũ ndagwa nĩ njoya tene kuoya na gwarenge ushakwa muthekerero ihinda inini anjoya kinyire kũgũrũ gwakwa ihiga ucio nĩwe mũndũ wĩrĩri derereka kanyiterera
njĩra-inĩ mambĩte mĩtego ya nĩguo mangwatie ũgĩkanja mĩbango yao ya kũnina iwe nĩwe mũndũ ereri nderereka nderereko kanyitĩrĩra nderereka nderereko kandirĩra nderereka nderereko kandirĩra kandũgamia wega na igũrũ nderereka nderereko kandirĩra nderereka nderereko kandirĩra nderereka nderereko kandirĩra kandũgamia wega na igũrũ nĩkĩonza igango-inĩ itakurora riũa ndahe mawĩko marĩa baba ũnjĩkĩire ũrũtũra wa mbararĩtio no tũgirio yewe nĩwe baba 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 ya erereka nderereko kandirĩra erereka nderereko kandirĩra kandũgamia wega na igũrũ ferereka ferereka ngũinĩra Jesu ferereka ferereka ngũinĩra Jesu ferereka ferereka ngũinĩra Jesu nĩũgegetie ngoro yakwa ferereka ferereka ngũinĩra Jesu ferereka ferereka ngũinĩra Jesu ferereka ferereka ngũinĩra Jesu nĩũgegetie ngoro yakwa. By the way, rwĩmbo rũrũ rwa mama Edu hena handũ maraina na kana kana kau karoneka rĩu karĩko rwĩmbo rũu kũbĩrĩrĩka kuonania icoka cia Ngai. Congratulations etagwo Tiriza Wambui by the way wainĩte baba twehererie ngigĩ na nowe wainĩte no kana rwĩmbo rwa etagwo atĩa Ndigĩthuka ũhe mwana kamwambo kau ũiguana hau nĩ Tiriza Wambui na rũngĩ ainaga rwa kũrathimwo kenera kĩrathimo gĩakwa nĩguo nawe Ngai akũrathime rĩu nĩ kũnderereka ũkanyitĩrĩra ona werereka Mwathani arokũnyitĩrĩra arokũrũgamia wega igũrũ rĩa ihiga kũhande wega maũndũ maku namo magĩre kana tiguo mĩrĩ waithĩra Ruse Pius nĩ ndakuona Nancy Muge nĩ ndakuona thank you so much ona Ndimino Kĩng'ori wa Magumu thengio mũno makĩria ona Mĩrĩ Ngoiri wa Kive aya Mĩrĩ Ngoiri wa Kive kuga atĩ werereka ndũĩ nĩ kuga atĩa kwerereka nĩ kĩndũ kĩrathiĩ ũguo ta kĩndũ kĩragwa rĩu nake Mwathani akũrũgamia wega akũnyitĩrĩra ũguo nĩguo gwĩragwo nĩ kwerereka na wewe kũrĩa Mang'u ũguo nĩguo that is the simple interpretation ũtaũri mũhũthũ mũno wa ũhoro wa kwerereka nĩ kanitha wa kũrikĩria ngetwo na Wainoro ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ nĩ honokete Jesu nĩ Mwathani gũkũ nginya kũrĩa gwachangamkia Kristi kwĩna mbia ciaku cia thigũkũ na thiri nĩ hũthũ mũno nĩ *236*2# ũgacokia ciũria ikoniĩ Inoro wega wacokia nĩ gwatirĩ ũndũ wetairwo nĩ mbia baribari kwĩna 10,000 50,000 500 kwĩna ciringi 100 ciothe nĩ ciaku *236*2# ũrĩa thigũkũ wega kũrĩa gwachangamkia Kristina acio thina ũkũrĩa meciria ũgĩthake na ũigĩrĩrĩku na no makinyĩtie 18 na nĩ tũkĩenega telefo nĩ BCLB license number 0000297 ndĩrona na Shiroga Kere Supergirl iganderere kama Ngai ũkahe hinya no kũhe hinya wa ndũra nĩ ndakuona asante sana ona Wanjiru wa Gacharage Kandara Mũrang'a ihoya rĩake nĩ atĩ macokano na mũthuri wake ũgwĩtwo Kori Kĩmani Ngai arohingia ihoya rĩu na merirĩria ma ngoro yaku na rĩo rĩtwa rĩa Mwathani Ngai witũ rĩgathwo na rĩambarario na rĩkumio wega mũno makĩria kũririkania Inoro TV na Mũrang'a County Government marakorera Gĩkũyũ Night Friday no mweri 19 kũrĩa Ihũra Stadium Mũrang'a County kuma thaa 10 cia mũthenya mpaka che wĩharĩrie mwago mũnene wa mũthũngũtho wa Christmas kũhinga mwaka tũkĩrigithĩrio nyĩmbo nĩ Njorua Citũ wa Ithaka wa Jeni Gatheo wa Njeri wa Njirũ wa Waya Kariũki wa Kĩarũtara Henry wa Werũ Dennis Mũtara Ng'ethe Steve Njerũthĩ kana Shirowan no gaterefo mwago ũyũ nĩ Joy wa Macharia says the Fiesta Girl DJ Maki George Dr. DJ Smile na MC nĩ Jonato Gĩkonyoria memerekia Inoro TV na Inoro FM magakorwo kuo Friday 19th December kũrĩa Ihũra Stadium Mũrang'a County Gĩkũyũ Night kuma thaa 10 cia mũthenya mpaka che woka tũringithie nyĩmbo citũ Shesheni hakuhĩ nao ĩni na hĩndĩ ĩrĩa ndũmĩrĩri yakinyire kwarĩ ũtukũ gwakirĩte thĩ yothe Silent Night Holy Night thĩ yothe ĩtoro no Maria
Hamuna Yusufu Nerore mwana Modaka Koma mwana mwega Koma mwana mwega Mwana mwega Ne otuko Gokireto Areibi Mokerio Neoderi Naroe Boruega Siumete Oroya Igoro Cristo Nemokude Mokorine Moshiare Neotuko Gokireto Okengi Ogyokade Wa mwana Oshiowa Igoro Neatoreirego Gashiake Cristo Nemokude Mokorine Moshiare Neotuko Gokireto Araika Makeina Gumojegaya Ohoreri Orogya Kore Adode Cristo Nemokude Mokorine Moshiare ne manatithero Kristo ne mokude mokori ne moshiare rwibaro rwadirikania rwibaro getoinaga wero-ine utuko tenema ni arĩithi makomete magakoma na mbũri o hamwe na mĩaki ĩkahora rĩrĩ rĩngĩ mũraika kĩoneka na kĩrika kũina. Hallelujah. Nĩ Merry Christmas harĩa hothe ũrĩ na ũrathimwo nĩ Mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Reke ngũhoere Ngai mwega na Ngai mũtugi twakũgoca twagũkumia twakwambararia ũtũrutĩte kũraya ũgatũkinyia kũraya. Rĩu nĩ tũkuonete ikĩro-inĩ ciothe na maũndũ-inĩ mothe ona mahoya maitũ ũgacokia maingĩ gwata ũgaturĩria mbura mũkĩra ngatho. Nĩ tũkwĩrana tumbũre mehia maitũ tũteithie gũkwĩhoka na gũgwĩtĩkia ona ningĩ Mwathani watũra wega waku nĩ ũrĩ tũiganaga ona kwaritũha wega waku ũroigana ũmwe witũ Mwathani Ngai ũtwane na ithuĩ thiĩ na ithuĩ na mbere kiumia gĩkĩ Mwathani tũrethagathaga nĩ ũndũ wa kũririkana gũciarwo kwa Mwathani witũ Jesu Kristo na kũingĩra mwaka mwerũ wa 2026 twaneana maũndũ maitũ mothe moko-inĩ maku ũthiĩ na ithuĩ ikare na ithuĩ twanane na ithuĩ tũrũmbũiye ũhonie arĩa arũaru ũmĩrĩria mena kĩana maithori ũrũĩrĩre andũ aku tũkiumana tũkĩhũndũka twahoya tha cia rũgendo twahoya gũtongorio nĩwe twahoya kũrangĩrwo na kũmenyererwo nĩwe rĩu ningĩ Mwathani mĩciĩ itũ na twĩtainwo nao na bamĩrĩ citũ na mĩtũrĩre itũ na mawĩra maitũ me moko-inĩ maku na ciana citũ arĩa matarĩ ciana marathime nacio arĩa aritũ mohoke wega gĩa kũrĩa gĩa kũnyua gĩa kũũmba na ũikaro tũririkane nacio tũtongorie maũndũ-inĩ marĩ mothe Mwathani honokia na matahonokete na monokete matũrie kĩonoko ririkane kanitha waku na ndungata ciaku bũrũri witũ ũririkane na ũtongoria waguo rĩu moko-inĩ maku twetiganĩria ho
utoigue no tuhingirie no witikire gututhaithika ona ninge inoro rirathime na rio othe makuruhaine nario ona ni ndungata yaku na nyumba yakwa ntugubataire ihoya ria witikio thiini wa ritwa ria Ngai ithe na ria Mũriũ ona ninge ona ria Roho Mutheru nikio twahoya ona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Rone rwaja rothe gatituhona no tuguthi na mbere na kuhora nja rothe ga Ngai amuririkane riu arwarite na muhonie thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Riria wanyonirie kuhoya riria wanyonirie kuhoya nidakenire ndamenya kurehe bata wakwa kuriwe iguru nikuri Ngai uiguaga mundu ituguturagia andu getana iguru ituguturagia andu gathaitha Ngai nakenirio ni muthurio ria wangorire Jorodani tomboya-ini nemetwo guthie akinjarira gacira kamutharaba na ndatuiria ritwa ngirwo niwe Mesia nakenirio ni muthurio ria wangorire Jorodani tomboya-ini nemetwo guthie akinjarira gacira kamutharaba na ndatuiria ritwa ngirwo niwe na riu ari na rithe witu ndamuneana moko-ini ma Ngai aromumenyerera arotwana na inyue kiumia giki tukiingira thiguku na tukiruga mwaka uyu ungi mweru ona ningi Ngai aroririkana njeruthiga na muhonie na riu thayo wa Ngai rotangimenyeka uria utari ikaragia ngoro yaku na gwiciria gwaku nakuo nigetha umenye mwathani onake muru wake wa mumwe Jesu Kristo nayo kirathimo kia Ngai ithe na kia Mũriũ na kia Roho Mutheru ikare nawe githie nawe na giture nawe riu o nginya tene na tene. Amen, amen, amen. Ugia na kiumia kiega, ugia na mahinda mega, ona ugithagathaga ni undu wa thiguku, no ririkane Kristo niwe gitumi kia ihinda riri. Merry Christmas and a Happy New Year. Njitagwo Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai muturi wa muiro, na gutangiri uguo ingiri gukwira shalom, shalom, shalom. Na uhoro wa nakinya hau ni ati Ng'ang'a wa Njoroge ni eguka riria ire handa thaa 8 nigetha guthomere mohoro ma Inoro miaraho ma thaa 8 na njira nguhi na nigetha akirikania namo imwe kwa imwe timu ya kuihuria Joy wa Macharia udumwe na Jomo wa Nyathira ni megukorwo makinya guku na nigetha makorwo mukiihuria hamwe nao na amwe arikitie gukinya. Afternoon Muturia. Afternoon to you. You're good? Yes. Mudi no igira wa kirithimathi. Ni kirithimathi. Ubu hatiri undu ungi. Riu ni kirithimathi. Ni kirithimathi riu ni menya ni kirithimathi riu. Eni. Ti undu ungi. Thwe hariria. Getha tukethe bare ya kuihuria. Muthenya wa mandi uyu. Ndoda maundu maingi. Wala utidagi. Ni wega ni ugu ni hega riu. Ni hega riu eni riu ni wacio ni twamurehe ni wacio andu ara marerorera online. Tagwo Joy wa Macharia andamakaga aikaraga uria kwenda uyu niki bogwa uraruta Joy ukimucokagia tandu taringi ngwania ndukageria uita na icio kamba ciaku. Otherwise, how are you? I'm fine and good. Your weekend was good? Yes, my weekend irari njega muno. I thank God. Okay. Yes. Kamundu akadindira kona no tana koira ruzini na kurari mbura nene gatikiuriro muno akija karara ya mutie kinya munaria tutiaragia ithui aya mwananagira guko ithui colleagues gore kwaria uri toru ati ndari ha tuko colleagues mutiaragio naki ona nginya guti undu muroraniri onate aya ukukonera haha umuthi ukumuonera tikaya tika kuhuthia mundu ukumuonera ndo no gakwa aya ndukiuga kubonike ugiga ni mundu waku ni wakwa ni ka mundu gakwa to insist. This is, I can do anything I want with him. This is my guy. This is my nigga. Kumana ni aroka ndakora thina na mutumia yake ati mundu toyo ungi amwitaga kamundu ndinamwita kamundu tokumemerekia kamundu niwe wamwita taigwe no ikaka ni gatutura gakwa
ona nigakwa by the way andu mahinda maya mathigo ko mwitheme gwitwo maritwa mamwe ni mukuhara muno ati gatutura gakwa ati kabibi gakwa ati my love ati my sweetheart ati mkuu ati chomere ajezi twatigana Januari na thaisi ni endekana ndagende endo-ini uru muno in the box udari gwe kule ngimuhuri gwaragio ukiuga horo ucio ngeciria kai mari uturi mokire kama rokire kuma mayu na nyitao ya hituka dio thimo aya ndaiguite rugano rwa ithimo sawa na wagaciaire ndi munini muno ndi Gen Z ngwire oigireirwe higaturo hau ndogokora tainduka na wewe thank you, see you in the evening, enjoy nogia na mahinda mega. Thank you. Good afternoon, Merry Christmas. Amenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro ne Inoro ohege ceceni ya ondoire witũ ona mburo kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inoro FM Inoro mĩaraho. Thaa inyanya cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Ateteri a ihoto cia andũ arĩa marĩ na wathe nĩ mathanganĩtie mendekithia marĩa mathugundĩtwo ndereti-inĩ ya kũrũmbũiya andũ arĩa marĩ na thĩna wa autism bũrũri-inĩ. Moigĩte ndereti ĩno ĩrĩa yendekithĩtio nĩ Seneta Mwamũre Karen Njeri Nyamũ ndĩtarĩirie wega ũrĩa ciana cirĩ na thĩna ũcio ibataire kũrũmbũiyo ta ciana iria ingĩ mathukuru-inĩ. Mendekithĩtie ndereti ĩyo yambe mũrĩkwo rĩngĩ mbere ya ĩcirĩirwo na kũhĩtũkio nĩ mbunge ya Senate ta ũrĩa mwandĩki witũ Peter Mwangi aratũmenyithia. Rĩrĩ ndereti ya kũrũmbũiya andũ marĩ na thĩna wa autism ĩtanyĩtwo gũcirĩrwo mbunge-inĩ ya Senate. Ateteri andũ marĩ na mawathe nĩ mathanganĩtie mendekithia marĩa mathugundĩtwo ndereti-inĩ ĩno. Chege wa Maratu ũrĩa nĩ mũteteri wa ihoto cia andũ marĩ na mawathe augĩte ndereti ĩno ĩrĩ na mahoro maingĩ na ũguo kwendekithia nyiti itemi gũkuruhanio nĩguo gũthugunda mendekithia mekũguna arĩa matanyĩtwo kũrũmbũiyo nĩyo. Autism management bill has just come 2025. It does not tell us whether watoto wetu watakuwa na darasa ya kusomea. Haituambii kwamba watapata effective accessible education. Haituambii kwamba ni aina gani. We don't know what the government will do. So I would want the Senate to stop wasting time on that bill. We cannot discriminate our children. We have really struggled with schools where you go to a school and they tell you they will not accept the child because the child simply is not fit there. The child is one, the child cannot interact with the others because they have that, they separate themselves. So to find a facility that really cares holistically about the child is a challenge. Akiaria rĩ mwena wa Nyahururu augĩte thirikari cia matũra na ya kĩbũrũri cirĩ na itemi ciacio ndereti-inĩ ĩno. Oho nĩ anyitĩte mbaru rĩendekithia rĩa First Lady Rachel Ruto rĩa gwakwo kwa irathi cia mwanya mathukuru-inĩ ma mũingĩ na muoroto wa kũbacĩrĩra ciana irĩ na thĩna wa autism. Build this classroom. Already kuna sheria in over 18 counties. So ningetaka kuambia Senator Karen Nyamũ aache kumislead our parents, aache kumislead the government. The government is only supposed to build this classroom at the ECD level. Lakini ukiniambia unit kama hapa niko Nyandarua, mtu atoke Geta Ward anaenda JM ama atoke hapo anaenda huko kwa Ngothi, that is injustice and that is what we are saying, we are leaving our people behind. I would want the education to be so inclusive such that we have the centers in every community. It is close to the caregivers because sometimes you find a center, it is very far that you feel will fit the child. So I wish the education system will be so inclusive and nearer to the caregiver.
Ndereti ĩno ĩharĩrĩirio nĩ seneta wa Kwamũrwo Karen Nyamu na ĩrĩ kamĩtĩ-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ ĩgĩtanywo kwarĩrĩrio na kũhĩtũkio nĩ maseneta na muoroto wa gũtabarĩra maũndũ matiganĩte megĩmainie na andũ marĩ na thĩna wa autism bũrũri-inĩ. Ĩrendekithia thirikari nene na cia matũũra gũthugunda rũhonge rwa kũrũmbũiya andũ marĩ na thĩna wa autism, gũthagania ceceni cia gũthũrima andũ arĩa marĩ na thĩna ũyũ mathibitarĩ-inĩ ma level 4 na level 5 gatagatĩ ka mendekithia mangĩ. Ngiribota Inooro FM kuma taũni ya Nyahururu, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Ndundu ya athuri na atumia a Ũgĩkũyũ nĩ yũrĩtie thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya ũndũire kũgayagĩra ndundu ĩno kĩgĩna gĩa gũthomithia Agĩkũyũ mĩtugo na mĩikarĩre yao. Athuri aya moigĩ kana marĩtie hĩndĩ ya kĩgomano na mbeũ njĩthĩ matanyihĩire 1,000 a Agĩkũyũ kuma university-inĩ wa Technical arĩa maragenete kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu, ũrĩa mwandĩki witũ Moses Ngigi aratũmenyithia. Anake na airĩtu a Ũgĩkũyũ kuma thukuru-inĩ wa Technical University magomanĩte mwena wa Rwaka kaunti-inĩ ya Kiambu kwamũkĩra gĩthomo kĩa Ũgĩkũyũ hamwe na kũheo motaro ma mũikarĩre na mĩtugo ya Mũgĩkũyũ arĩ ta njĩra ya kũrĩmĩra ũndũire ũyũ. Kũrĩa kũgwatu nĩ kũgwatu, kũrĩa gũtagwatĩte nĩkuo tũracokia rũĩ mũkaro. Rĩ magongona ma Ũgĩkũyũ mataitagwo thakame, tũthĩnjaga mbũri na mbũri nĩ ĩrĩ mĩthĩnjĩre yayo, nĩ ĩrĩ ciĩga, nĩyo kĩĩga nĩ kĩrĩ igongona rĩrĩa kĩrutaga. Maũndũ macio no mwaka magakĩonio. Nĩ tũramarĩria ona ũhoro wa gũtuĩka mũtumia mũtongoria, ona tũgathiĩ tũkĩmarutaga ũhoro wa mũtumia ũrĩa mũkinyanĩru, twĩtaga na Gĩkũyũ mũtumia ngatha. Nĩ mũtumia ũmenyaga nĩ irio cia mũhĩrĩga ũrĩkũ irugagwo na irugagwo cia mũhĩrĩga ũcio nĩgĩ. Mũthĩ tũgũkĩte gũkenerera ũndũire witũ, tũhote gũthoma, tũhote gũthi mĩri-inĩ, tumenye Gĩkũyũ gwathiaga atĩa na atĩa maũndũ-inĩ ta ma rũracio, maũndũ-inĩ tumenye kĩrumi thahu na mũgiro nĩ kĩ. Haha niho mũikarĩri gĩtĩ wa ndundu ĩno wa cira wa Kĩago oete mweke na kũria thirikari ĩkoragwo ĩkĩgaya kĩgĩna gĩa kũrĩmĩra ũndũire na waragania kuona matikinyagĩrwo nĩ kĩgĩna gĩkĩ. Ithuĩ ta Kikuyu Sons of Elders nĩ tuonaga kũndũ kũngĩ gũkĩheanwo mbia na gũgakorwo na cultural day irateithio nĩ thirikari. Koguo nĩ tũkwenda kuga ona Agĩkũyũ nao no arute igoti, koguo nao nĩ makũrikwa maheo kĩgĩna kĩao gĩa kũhotaga gwĩka ũndũire na mĩtugo yao. Metĩkĩre gũka thĩinĩ wa grassroots na mbia iheanwo counties na iheanwo kũndũ kũrĩa kũngĩ. Ministry ya Culture handũ harĩa ĩrĩ thirikari nene na nini, tuoneke atĩ nĩ kũrĩ na mbeca irarutwo kuo nĩgetha tũthomithie airĩtu aitũ. Agĩkũyũ makĩũrio kũrĩmĩra ũrũmwe wao amu nĩguo hinya wao. Twĩna thũ nyingĩ as a community na tũngĩaga kũnyitana tũrĩ hamwe tũtingĩhota kũrũa na thũ icio, na thũ iria nene mũno twĩnacio nĩ ũthĩni na kũhinyĩrĩrĩka. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro FM Kiambu na niĩ njĩtagwo Moses Ngigi.